Kuona. No thayũ, ũthingu na ũhoreri. Ĩĩ. Ĩĩ, ngagĩkena mũno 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 rũcinĩ rũrũ nani nĩ gũkuona. Ta mbe ũnjĩre atĩrĩ tondũ yanagĩria kayo. Ĩĩ. We nĩ ũdownloadĩte Citizen TV digital app? Oh my, ndĩ nayo already. Ehe. Na rĩu gũtiramakania kũrĩa Bas, kũrĩa bas, gũtirama bas. gũtiramakania kũrĩa Bas. anywhere anywhere you are thĩinĩ wa thĩ Ĩĩ. no gũkorwo ũkĩnyitanĩra na ithuĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya Kĩmũrĩ na tabarĩra iria ingĩ ciothe thĩinĩ wa Citizen Digital App. Niĩ kwanja ndĩrekĩrire harĩa favorite rĩ. Ĩĩ. Ndĩragũthire Inoro TV. Ĩĩ. Ndĩracoka ndĩragũtha Inoro FM. Yanagĩria kayo. Yanagĩria kayo na hatirĩ ceceni ũtangĩthikĩrĩria by the ikũ ciothe 14 iria cikoragwo ciĩ thĩinĩ wa Royal Media. Nĩguo. Hatirĩ kĩndũ ũtangĩthikĩrĩria thĩinĩ wa Citizen Digital App. Asante sana. Ta njĩra atĩrĩrĩ, Ĩni. ũngĩenda ũmũthĩ mũndũ ũmũthĩ mũrarĩrĩria kĩ? No gũthiĩ tũrathiĩ tũtirihĩte ndereti itũ kuma ĩrĩa twanjĩrĩirie ũhoro wa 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 gũkorwo tũkĩarĩrĩria ũndũire witũ. Nĩguo. He ndereti twanjĩrĩirie na gwa kahinda tũtikoretwo tũkĩhota gũtiriha nginya tũrauma rĩu tũkerwo Kevin agatwa thiĩi, please thiĩi, nĩ mũgoka Friday. Nĩguo. Nĩndarikana tũkĩmũingata Friday. Ĩĩ. So no tũgĩthiĩ na mbere na igongona, magongona na mũgongoni. Ũtheru wa kĩgongona. Na kĩgongona na nĩ Tuge tũkoguo na njĩra nguhĩ, ũtheru wa kĩgongona. Ũtheru wa kĩgongona na Okay. njĩra ĩyo ĩrĩa twagĩrĩirwo nĩ gũkorwo tũkĩgerera ya gũkorwo tũgĩkinya kĩgongona-inĩ gitũ. Tondũ thaa 5 on the dot no nginya ũcoke mwena ũyũ ndĩrĩ. Ĩĩ. Reke ndige kũrĩa kahinda gaku ngũtigĩre kĩharo mwĩna athuri acio a njamba cia rũrĩrĩ. Asanti sana, na nĩ ngatho nyingĩ mũno mwĩroreri witũ, tukauga karibu sana thĩinĩ wa tabarĩra ya Kĩmũrĩ, nĩ ceceni ya Inoro TV. Matanya makwa atĩ harĩa hothe mũratwĩrora mũrĩ kuma ng'ongo ciothe ciumaga huho mũrĩ thayũ thayũ thayũ. Tagwo Michael Njenga, no mũthenya nĩ njugaga nĩ thayũ, mũmbũi wa mbarĩ ya Mbu. Ndagĩtarĩ Kĩari, karibu sana. Mbere nĩ gũcokeria Mwene Nyaga ngatho nĩ ũndũ wa mweke ũyũ, na kiumia gĩkĩ nĩ gĩkoretwo gĩ kiumia kĩa magegania ũhoro-inĩ wĩgiĩ ona ũndũire witũ, nĩ ũndũ wa igongona rĩa inene rĩrarĩ bũrũri-inĩ ũyũ witũ rĩa Mashujaa Day, rĩrekirwo magũrũ-inĩ ma kĩrĩma kĩu. Ona nginya mũtongoria wa bũrũri we mwene akiumbũra na akĩprofess ũhoro wa ũtheru wa kĩrĩma kĩu. O kĩu andũ arĩa matũraga gũkũ metĩkĩtie nĩ gĩikaro kĩa Ngai. Nyambe ngeithie athuri othe a kĩgongona kana agongoni ona aheani atonyi a kĩrĩra, atĩ rita rĩa mbere thĩinĩ wa igongona inene ta rĩu rĩa bũrũri, athuri a Gĩkũyũ nĩ monekire makĩhoya o ũrĩa matũraga mahoyaga oro tene. Koguo athuri a kĩama kĩama ona athuri aheani a kĩrĩra atonyi, nĩ tũkũhoya na tuge atĩ kĩama kĩrorũma nyambo na athuri kĩama gitũ nĩ kĩmwe, na Mwene Nyaga oro ũcio ũrĩa arehire thayũ nĩ agũkĩrĩrĩria kũrehe na gũtũnyitithania. Niĩ mbere nĩ kũgeithia andũ othe, no ndĩna ngeithi cia mwanya cia mũthuri ũgwĩtwo Joseph Kaguthi. Nĩ ahũrĩre thimũ twarĩkia hĩndĩ ĩyo ĩngĩ na akiuga njĩre Agĩkũyũ na ndĩmathaithe mathome maũndũ marĩa mandĩkĩtwo nĩ Agĩkũyũ, na akĩgweta mũthuri ũgwĩtwo Gakara wa Wanjaũ woigaga atĩ menya wĩmenye, atĩ mwaikara mwĩ nduma-inĩ mũtekũmenya mũtikamenya, atĩ menya wĩmenye. Kwoguo bwana Kaguthi, o harĩa ũrĩ, ngeithi ciaku nĩ ciaiguo na nĩ ngwĩciria nĩ mekũigua mũgambo ũcio na ũkĩrĩrwo hamwe na ithuĩ ithuothe tũgĩthomithia rũrĩrĩ. Kwoguo na njuge nĩ ngatho. Niĩ ndĩ Mũnjirũ na mĩhĩrĩga itũ kenda mũiyũru, Anjirũ othe handũ mwarũma nĩ ndamũgeithia, na reke twendane tondũ ithuĩ tũkĩrĩ a nyũmba ĩmwe, tũrĩ a nyina ũmwe, ona tũtirĩ ithe ũmwe, tũrĩ a nyina ũmwe, tũrĩ a mũmbi. Na nĩ ngatho nyingĩ mũno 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 mũrerorerwo thĩ ng'ima. Twĩna app njerũ ĩretwo Citizen Digital App. Thĩ ng'ima handũ ya rũma andũ rĩu hatirĩ mũndũ ũtaratwĩrorera Kĩmũrĩ. Thaa ici he mũndũ ũranjĩra ekũrĩa Seattle, thaa ici agĩtũthikĩrĩria nĩ hingo o marenda gũthiĩ toro, no hau mũno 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 twĩroreire. Reverend Peter Monga, karibu sana. Aya. Ithuĩ roreri rũcinĩ rũrũ. Asante mwĩroreri, nĩ ndakũgeithia rũcinĩ rwega na gũcokia ngatho kũrĩ Ngai nĩ ũndũ ithuĩ twĩ haha tũrĩ ũira wa atĩ twĩ matigari ma arĩa arĩkĩtie kũhurũkia, magakĩhurũkio mawĩra mao, magatigana na mawĩra mao maritũ, na ithuĩ twĩ muoyo tũririkane kiugo kĩ haha atĩ no kinya tũthiĩ na mbere na gũtungatĩra wendi na mũbango wa Ngai ihinda-inĩ rĩrĩ ithuĩ twĩ muoyo. Thĩinĩ wa Atũmwo 1 mũhari, Atũmwo 13 mũhari wa 36. Iroiga atĩ nake Daudi arĩkia gũtungatĩra ũrĩa Ngai endaga gwĩkwo rũciaro-inĩ rwake rĩ, agĩgĩkua akĩthikwo na maithe make akĩonana na kuora. Rĩu koguo ithuĩ ka process gaitũ no karagĩthiĩ na mbere. Acio marĩkĩtie gũtungatĩra Ngai itũra ihinda-inĩ rĩao, acio matigarĩte ithuĩ nĩ ithuĩ tũgũtungatĩra Ngai in our own generation. Ũguo ngwenda kũgeithia andũ othe handũ marĩ, thũ yothe handũ marũma, yarũma, ona acio mwĩ Seattle, ona acio angĩ me California, acio angĩ me Massachusetts, acio angĩ me Germany, UK, kũrĩa guothe mũrĩ rĩu ithuĩ twĩ kĩrĩa twĩtaga global village. Na nĩ tũkenete nĩ ũndũ wa maũndũ maya. Na rĩu tũtikĩrore ũndũ ũyũ ũgerekanĩtio na Ngai na hinya wake. Tondũ rĩu rĩ, he hĩndĩ ĩmwe andũ mathakire, moranagia handũ US andũ maikarĩte thĩ. Makĩũrania atĩrĩ, atĩ Jesu agoka na andũ othe nĩ makamuona. Makamuona atĩa? Mũndũ ũmwe akiuga, kũgerera CNN. Tondũ CNN ĩheanaga ũhoro hingo cio. Rĩu koguo rĩ, ona angĩgĩcoka rĩ, ngwĩciria agagĩũka na andũ othe nĩ makamuonera kĩmũrĩ. Kana Citizen. Citizen Ĩ tondũ digital app. It's digital app, eh? Ĩ tondũ rĩu nĩ o mũthenya, anywhere, everywhere. Rĩu oragia ũguo tondũ andũ amwe nĩ magĩkomete toguo ũrauga andũ a Seattle merekeire gũthiĩ toro. Na George Kĩbunyu we wĩ Seattle, ũtanakoma ũmenye nĩ ndakũgeithia. Ageithĩke. Na Mũno, mũno, ũgeithĩke. mũno, mũno, mũno. Rĩu onokorwo mũrathiĩ ũtukũ no ithuĩ nĩ ithuĩ nĩ gũkĩa kũrakĩa. Rĩu koguo rĩ, Jesu angĩgĩũka ithaa rĩrĩ, andũ a Seattle Nĩ tũkũmũmenyithia. nĩ tũkũmũmenyithia. Tũmwĩre mũkĩre na Ngai aromũrathima. Mũndũ ngwenda kũgeithia Njenga rĩ, ithaa rĩrĩ rĩ. Hĩndĩ ĩyo ĩngĩ nĩ ndamũgeithirie na mũtumia wake akiuria warega kũgeithia nĩkĩ ni he kĩmwana njĩtaga Wambũgũ. Jimmy Wambũgũ. Jimmy Wambũgũ nĩ motivational speaker na nĩ mwandĩki wa mabuku, tũbuku andĩkĩte tũingĩ we. No COVID ya nĩ yoka rĩ, mũndũ ũrĩa njũĩ ũhoete Ngai na akebanga nĩ ũcio, tondũ aumire Mombatha akuĩte bamĩrĩ yake agĩũka. Rĩu athiũrũrũkĩte, athiũrũrũkaga akĩendagia thwiti. Mbathi ĩrĩa ĩkũrũgamia Jimmy mwamuona mũmũgũrĩre thwiti icio nĩgetha acokanĩrĩrie bamĩrĩ yake, na mũmwĩte macukuru mamwĩte athiĩ akamarĩria mere mũndũrũme ndakuaga ngoro. Ĩĩ, nĩ wa mariũka maingĩ. Koguo Jimmy, ona mũndũ ũgwĩtwo Njoroge agĩrĩire nĩ kũmwĩta harĩa amuone nĩ ũyũ akĩruta wĩra ũcio. Nĩ Njoroge nĩ arona. Njoroge nĩ araigua, aigue harĩa arĩ. Jimmy na mũtumia waku Njuga nĩ mwageithĩka rũcinĩ rwa ũmũthĩ, nĩ ndamũgeithia na mũtumia wake ainaga. Ai, nĩ ta kĩnanda. Nĩ tũkũmũcaria. Asante sana. Awa, karibu sana. Asante sana. Na wa mbere nya athuri nyambe ndĩmwĩre ndĩrakĩrĩ nyaga na ndĩraheo ngeithi cianyu nyingĩ mũno mũno mũno. Ndĩranjĩrĩirio nĩ arĩa metagwo jeshi ya nduthi, handũ ndĩrarũgamĩte handũ hetagwo Nice kũrĩa Mwea. Ndarũgama ũguo maroka maranjĩra, woi, ithuĩ twambaga gũtiga maũndũ mothe twambe tũmũthikĩrĩrie. Haya, ndacoka ndauma hau ndathiĩ handũ hetagwo Roseworth Hotel, nakuo kũu ndĩrakora nao mekĩraga kĩmũrĩ nĩguo mambe matũthikĩrĩrie maigue ũrĩa tũrathiĩ na mbere. Koguo ngeithi nyingĩ mũno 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 kuma kũndũ gũgwĩtwo Kĩrĩnyaga. Twaciamũkĩra. Ũyũ ũraria nĩ Nyamũ wa Njoka, Mũngarĩ wa mbarĩ ya Kagũikũ. Angarĩ handũ hothe mũrĩ, mũrwendwo nĩ gĩrima wa mbũri cia ngarĩ, nĩ mwĩ angarĩ tũtirĩ ũru na mũndũ, tũtirĩ gĩta na tũtirĩ gĩthemengũ. Inyuothe nĩ ndamũgeithia. Nĩ ngũgeithia at the same time mĩhĩrĩga yothe ya Gĩkũyũ kuma Anjirũ kinya a Warigia kũrĩa guothe marĩ, twĩ hamwe nĩgetha tũmenye rũgendo rũrĩa tũrathiĩ. Twĩna ngatho, makĩria ndĩna ngatho kũrĩ Ngai nĩ ũndũ wa mweke ũyũ. Ndĩna maũndũ merĩ Njenga ngwenda kũgweta tũtanambĩrĩria mĩario. Kiumia kĩu gĩthiru nĩ ndaheanire ũhoro wa Waing'a. Na rũgano rwa Waing'a rũthiũrũrũkĩte Mũno, mũno, thĩ mũno. yothe. No he mũndũ ũrandĩkire ka arapost ka wall, arauga atĩ mũtumia ũrĩa warĩ tũmũtũmũ etagwo Nyaruta, which is true, no Nyaruta ndarĩ wiki. Nyaruta nĩwe warĩ mũnene wa mĩceni, no mũndũ ũgwĩtwo Miss Thompson nĩwe warĩ nurse harĩa gathibitarĩ-inĩ. So ũcio nĩ ndarĩkia. Wa kerĩ, he mũthuri wĩtagwo John Njũgũna. John Njuguna aranjĩrire mũngai wa Shengesha nĩ gukawe. Ngĩaria kiumia kĩu gĩthiru ndaugire ũhoro wa Shengesha, no aranjĩrire ti Shengesha nĩ mũngai wa Shengesha. Wa Shengesha. Wa harĩa Kanunga. Ũrĩa werirwo nĩ mũbĩa atĩ nĩ akũbatithio nĩgetha arege caitani. Agĩkĩũria ndakĩmũrega na tũtihakanĩte mũgũnda, ndirĩ kĩndũ gĩake ndanarĩa, ndirĩ ndacira nake. Wandehera thũ ciaku tũmenane nao nĩkĩ? Ũikare na thũ ciaku na niĩ njikare na ciakwa. Akĩrwo ĩĩ ndakũbatithia nĩ ũgakora Iburahĩmu na Maritha na Jusufu. Akĩmũria nĩ ngakora kĩgotho witũ? Akĩrwo kũu kĩgotho ndũngĩmuona. Akĩmwĩra rĩu angĩkorwo ndikona kĩgotho kũu rĩ, kũu kwanyu itakona kĩgotho nĩ ũikare. Ndigũcera So John kũu. Njuguna nĩ nda correct, nĩ ndathondeka maũndũ macio na ngũkĩhoka ona ngeithi no akĩigua. Asante. Asante sana. Ngatho nyingĩ mũno mũno mũno, na nĩ njũĩ no ũgũtũthiĩ na mbere na gũtũririkania he maũndũ marĩa Matano. marĩ matano. Nĩ ndĩrorio mwakinyirie ha mũgĩthiĩ mũgĩtinia kĩmwe nĩ mathaa makoragwo rĩngĩ matũtindĩkĩte mũno. Asante sana mũthuri ũgwĩtwo Mũcendo wa Kamau kuma kũrĩa PCA Zimmerman. Ibuku nĩrĩo rĩrĩ rĩ haha. Mũthuri ũyũ akoretwo agĩtia ibuku rĩrĩ mũno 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 mũno. Nĩ njũĩ nĩ rĩgũkorwo rĩgĩgũkinyĩra na akauga mũgeithĩke mũno. Twageithĩka. He maũndũ merĩ Njenga andũ makoretwo makĩaria. Twaririe na twaririe ũhoro wa mũthikũ kĩmũrĩa kiumia kĩrĩa kĩngĩ. Nĩ twaririe ũhoro wa nũ wagĩrĩirwo nĩ kũrathima ciana. Na wĩtĩkĩre ũmũthĩ rĩ kĩũria kĩu tũcokie. Tondũ nĩ twerire andũ atĩ guoko kũrĩa kũrĩ kĩrathimo nĩ kwa mũthuri. Na andũ nĩ maikarĩte makĩũragia. Nĩ ndagwetire hau atĩ, ndagwetire kiumia gĩthiru atĩ he mũtumia wahũrĩire thimũ na tũkĩaria nake ithaa rĩmwe na nuthu. Na ambĩrĩirie na kũnuma. Mũreciria nĩ inyuĩ a? Mũkiuga atĩ ciana iraathimirwo nĩ athuri. Ĩ na ithuĩ ciana citũ ciĩkire, ciĩkire. Kĩnegena! Ngĩmũthikĩrĩria hakuhĩ ithaa. No finally nĩ tuonire nũ wagĩrĩirwo nĩ kũrathima ciana na tũkĩiguithania. So ũreke kĩũria kĩu tũcokie. Tũtigĩcokerie o hau. O hau gĩokĩra rĩ. Nĩ tũgĩcokerie o ho. Tondũ wa rĩrĩ, ona nani nĩ hagũgĩkinya handũ mũndũ akĩũria atĩrĩ, niĩ ndetwo Njenga wa Mbũi rĩ, ndĩrĩkĩrathimwo nũ? Nake ũrĩa ũngĩ ũgwĩtwo, na twĩna mwanake ũngĩ nyingĩ gũkũ ũretwo o Njenga wa Mbũi rĩ. Ũkaigua nacio ciũria ikĩũrio, ithuĩ na ithuĩ nũ ũrĩtũrathima? Ũndũ wa mbere tũkĩaria ũhoro wa kĩrathimo mũciĩ-inĩ rĩ, mũciĩ nĩ ũrĩ marũngo ma wathani, order ya hierarchy thĩinĩ wa mũciĩ. Na mũciĩ mũrathimi ũrĩa mũnene nĩ mũthuri ũrĩa mwene mũciĩ. Guoko kũrĩa kwĩna kĩrathimo gĩa ciana ciothe thĩinĩ wa mũciĩ ũcio rĩ, nĩ mũthuri. Mũtumia ona rĩrĩa tũkũhoya tuoya moko na igũrũ rĩ, tũmeraga amũkĩra, matambũrũkie moko mamũkĩre irathimo. Kĩrĩa mũtumia ekaga amũkĩra irathimo rĩ, Ngai, na nĩkĩo hihi mũndũ mũrũme etagwo o marĩtwa marĩa metagwo Ngai. Tondũ mũndũ mũrũme etagwo awa, nĩrĩo rĩtwa rĩtagwo Ngai. Etagwo baba, nĩrĩo rĩtwa rĩrĩa rĩtagwo Ngai. Etagwo ithe, nĩrĩo rĩtwa rĩrĩa rĩtagwo Ngai. So mũtumia amũkĩra irathimo rĩ, acokaga agathiĩ akarĩrĩra Ngai. Akera Ngai, Ngai ndagũthaima, ndagũthaitha, rathima mwana wakwa Njenga, rathima mwana wakwa mũndũ ũgwĩtwo Kĩariĩ. Na Ngai nĩ arĩ handũ ngoro yake harĩ hahũthũ mũno na atumia. Ona tũngĩthoma kĩrĩkanĩro-inĩ, rĩrĩa Ngai anaria na mũtumia, na mũtumia agakararania na Ngai, rĩngĩ akamũira kana akahana tarĩ kũmũthekerera, mũtumia ndarĩ aherithio nĩ Ngai nĩ ũndũ wa gũkararania na Ngai. No Ngai nĩ ahingagia ũrĩa atanyĩte kũhingia. No rĩrĩa kĩrĩkanĩro-inĩ tũgũthoma mũndũ mũrũme anakararania na Ngai, Zekaria nĩ ũndũ wa gũciarwo kwa Jesu, ona kwa Johana mũriũ, akararia, agĩtumwo kanua. Na kwarĩ thogora. So mũndũ ũgwĩtwo mũrathimi wa mbere thĩinĩ wa family nĩ mũthuri. Na rĩu nĩ wagweta incident ya mwana ũciarĩtwo wa mbere, gũtirĩ mwana ũtarĩ ithe. Nĩma. Kũrĩa guothe agaciarwo gũtirĩ mwana ũciaragwo wa rũhuho, mwana wothe nĩ arĩ ithe. Na kwĩ bata mũno ona ciana gwetha maithe mao nĩgetha macirathime. Kũrĩ kũndũ maithe mao matangĩoneka kana nĩ makuire, no ciana icio nĩ ciarĩtwo thĩinĩ wa mũciĩ, na nĩ kũrĩ maũndũ merĩ. Wa mbere, Gĩkũyũ nĩ augaga atĩ nĩ kũrĩ ithe wa mũndũ wa kĩahũ-inĩ, nĩ kũrĩ ithe wa mũndũ ũrĩa ũhanaga tarĩ we marĩ ndũgũ na nyina wa mwana ũcio, marĩ ndũgũ na nyina wa mwana rĩ. Mũthuri augire ũrĩa mena maitũ rĩ, nĩwe baba. Nĩwe baba. Mũthuri ũcio nĩ arĩ na capacity ya kũrathima. Nĩ kũrĩ atumia, na rĩu nĩ njarĩtie na aigana ũna, rĩngĩ nĩ mahikire, makĩmenana na bamĩrĩ ya, magĩtigana na mũthuri, makĩmenana na bamĩrĩ ĩyo na mũthuri. Mũtumia nĩ akũigua biũ ndakwenda nĩ ũndũ wa itũmi ngũrani, tondũ mũtumia ũmwe anjĩraga atĩrĩ, niĩ kũrĩa ndahikĩte rĩ, andũ acio makuaga, arũme acio makuaga matete atumia, arũme acio makuaga marĩ mansolo ĩ mate atumia agathiĩ kwĩikaria, arũme acio nĩ arĩu. In fact, augaga, mũranjĩra atĩa ciana ikarathimwo nĩ mũrĩu? So mũtumia ũcio rĩ, bamĩrĩ-inĩ yao ĩrĩa aciarĩtwo rĩ, nĩ kũrĩ athuri mangĩrathima ciana icio. Ti necessarily ũgetha. Gĩkũyũ augaga ithe wa mwana to ũrĩa makomire na nyina, ithe wa mwana ona mũreri, ona kũrĩa warerirwo nĩ gukaguo rĩ, gũtarĩ thoguo rĩ, gukaguo ena guoko gwa kĩrathimo. Ona athuri a mũhĩrĩga ũcio wanyu a mbui ya mbarĩ ya bu ya mbuu rĩ, mũhĩrĩga ũcio wa mbui ya mbarĩ ya mbuu rĩ, athuri acio arĩa mekuo rĩ, mena guoko gwa kĩrathimo na no makũrathime. So mũndũ ndangĩgwatia atĩ gũtirĩ mũndũ ũngĩrathima ciana ciakwa. Arũme arĩa guoko kwao, na nĩ wega mũno, ndaririkana atĩ kũrĩ ciana ciendaga gũtigithũkanio na kũrĩa ciaciarĩtwo. Ĩĩ, ĩĩ. Tondũ rĩu rĩu mũtumia arauga, "Ĩ, nĩ arĩu nĩkĩ nĩkĩ?" Kũrĩ ciana ciendaga gũtigithũkanio na kũu na ngomi icio meheranĩrwo nacio. Magetherwo onakorwo nĩ thĩinĩ wa bamĩrĩ ya mũtumia kũrĩa akiumĩte rĩ, magetherwo mũthuri agoka akarathima ciana. So athuri a kũrathima ciana meho, na nĩ njũĩ ndagĩtarĩ nĩ akuongerera. Atumia wĩra wao, na he mbica tũronire ya mũthuri wathiĩ inamĩrĩra harĩ mũtumia ĩ, handũ ha ona kũigĩrĩrwo guoko ũrĩa araigĩrĩirwo ũguo. Gĩkũyũ-inĩ mũtumia ndarĩ ũhoti, no amũnyite guoko ahoe Ngai. Ĩ amũnyite ũguo tondũ ndonire mama ngĩna anyitĩte Uhuru, akamũnyita ũguo, no nĩ amũhoere, ti amũrathime. Nĩ amũhoere. Nĩ amũhoere. Mũthuri nĩwe ũigagĩrĩra mwana guoko, gũkũ nĩkuo gwĩkĩra thimũ, ũkarathima mwana. Ndagĩtarĩ. Ndagĩtarĩ. Ũndũ ũrĩa ũmwe tũngĩgweta haha, tondũ kĩmũrĩ nĩ yatuĩkire ya gũciraga maũndũ at the highest level, nĩ atĩ tũgĩthoma ibuku rĩrĩ rĩa Ngai, Ngai we mwene nĩwe woigire, "Rekei tũmbe mũndũ e wa mũhianĩre witũ," na rĩkoiga agĩcoka akĩmũmba e wa mũhianĩre wake. No ibuku ĩkongerera, "Male and female he created them." Ũhoro wa gũtuĩka mũndũrũme kana mũtumia, mũndũ wa nja, male and female, maũndũ mau nĩ Ngai wamombire. Na no nyende ona atumia mathikĩrĩrie wega haha, tondũ hĩndĩ ĩrĩa yothe kũgwetagwo makona monaga tarĩ kũhatĩrĩrio marahatĩrĩrio. Mwambe mũmake mũno mũndũ ũrĩa mũtumia makĩria, na ũyũ ũtumia nĩ kĩ? Nĩ Ngai. Ngai we mwene nĩwe wĩna motherhood. Ona nĩ ahũthĩrĩte ciugo icio, na nĩ ngũcaragia no mũhari ndikwamba kũũgweta. We thĩinĩ wa Isaya 40, Ngai akĩenda kuonia andũ a Isiraeli ũrĩa amendete, akoria, mũtumia no ariganĩrwo nĩ kana karĩa aciarĩte kuma nda yake? Akoiga no ariganĩrwo, mũtumia no ariganĩrwo, no niĩ Ngai. No niĩ niĩ Ngai. ndingĩriganĩrwo nĩ andũ arĩa nangĩrĩte. Ngai agekompea, akehanania na mũtumia na kana karĩa aciarĩ aciarĩte. Koguo ona thĩinĩ wa thĩ yothe, tondũ na atumia nĩ matwarĩtwo na magathiĩ Beijing, ona tũrĩ kwena ũhoro wa concept of gender, okorwo kwĩ maheni marehetwo thĩ ma kũharagania Family. Andũ ta andũ arĩa Ngai amombire, nĩ ũhoro ũcio wa gender, kũgĩa ta hena mbara gatagatĩ ka Arũme na atumia, male and female, mahinya macio. Na ibuku rĩrĩ riugĩte ũithe wothe ũgwetagwo he Ngai ithe, the fatherhood, kana umĩte mwena ũrĩkũ, ũroima one source. Na irathimo Ngai ombaga indo na kiugo gĩake, his word, ĩkagĩa. Rĩ koguo rĩ, ona ibuku-inĩ mĩhiano ĩrĩa ĩheananĩtio nĩ athuri makĩrathimana, ona ta Jakubu akũra, Jothabu nĩ endaga ciana ciake Manase na Efraimu. We mwene endagwo ũrĩa mũkũrũ arathimwo, no Jakubu Ngai roho wa Ngai nĩ wamwĩrĩte o mũnyinyi nĩwe ũkũrathimwo makĩria. Akĩhĩngĩcithania moko. Ĩni, ũkarehe mwana atĩ he guoko kwa ũrĩo gwa ithe na gwa guka we na kũrĩa nake guka agacenjia nginya ũkamũririkania, "Baba, ũyũ nĩwe mũkũrũ." Kamwana, ndĩramenya. Tigana naniĩ. Rĩu kwa ũndũ ũcio rĩ, Ngai ithe nĩwe kĩhumo kĩa irathimo ici cio, na nĩkĩo ũraigua atĩ gũtikaga mũndũ ũrĩa wa kũrathima kana kũrũgamĩrĩra. Ona naigua ũkĩrwo atĩrĩ, handũ hau hatiuma ndũĩ, no nĩ hauma gathuri kamwe ka igongona. Gũtiuma andũ tiga gathuri kamwe ka igongona. Koima kau gathuri kau kamwe keragwo ka igongona nĩ karũgamĩrĩire na nĩ gwata kũrathimithia. Karũgamĩrĩire. Kũrathimithia Ngai. Andũ acio no naguo rĩu harĩa hagwetirwo ũhoro wa atumia, Ngai nĩ aiguaga atumia mũno, tondũ atumia ona marakara nĩ moigagĩra Ngai mbu. Na nĩkĩo na hĩndĩ ĩrĩa Ngai ekwenda gwĩka maũndũ maritũ gũkũ thĩ, ndendaga atumia mambe kũmenya hĩndĩ mambe ĩrĩa mahithwo ũhoro ũcio. Hĩndĩ ĩrĩa endaga kũgeria Iburahĩmu kana piũ piũ nĩ amwĩtĩkĩtie na atũrĩte atarĩ mwana nĩ na mwana na nĩ kĩhĩ kĩnene rĩu, na nĩenda kũmũgeria, ultimate test: we mwana ũyũ waku ũkathĩnjĩre ũkandutĩra igongona. Ndeto icio, Sara nyina wa Ithaka, Ngai ndangĩendire amenya na ndangĩra mũtumia nĩ ithe nĩ mũthuri erire. Rĩu we wĩ mũthuri nĩwe ũkũmenya ũrĩa ũkwĩbanga, ũrĩa ũkwana mũtumia na wĩhe ihoto ũmwe. Tũgũthiĩ tũgũgĩthiĩ na mwana tũgakĩhoe Ngai. We ũkuĩte maũndũ maku na no ngoro yaku ĩratuma. Na agĩthiĩ gũthĩnja mwana. Angĩahĩtirie Sara amenye kũrĩa kũrathiĩ gwĩkwo, rũgendo rũtingĩathirwo. Karũgano gake kangĩathirĩire hau. Ndwari no agĩthiĩ, magĩthiĩ na mwana wake. Rĩu mwana nĩwe woragia atĩrĩrĩ, "Indo ciothe iha, mbũri ĩha?" Nake ithe akamwĩra, "Horera, Ngai nĩwe ho nĩ tũkũmĩona." Nĩ kũigua gũkĩrwo Jehova Jire, atĩ kĩrĩma-inĩ kĩa Ngai, Ngai we mwene nĩ ekwĩrehere mbũri ya igongona. Makinya na hau nĩ moragia Ithaka orire maitho nĩkĩ. Ona gũtuĩka ndiarĩ ho, ndeciria rĩ, o hĩndĩ ĩyo athiaga kĩrĩma-inĩ kĩu, Iburahĩmu akĩgarũrũka no ima ithe mwega ngũiria nĩ athondeka aritarĩ. Ithaka aiguire ahiũkĩirwo nĩ ithe, no athuri matua gũthĩnja mbũri matarĩ itherũ na mbũri ĩro magio karigwo kaĩ gwathiĩ atĩa. Arĩ akenyitirwo ta mbũri na mũhĩndo enaguo, akĩigĩrĩrwo ngũ igũrũ. Ona mbũri ĩkũraga maitho ĩkaragĩria kuona ĩkarigwo kaĩ gwathiĩ atĩa. Ithaka nĩguo akũrĩte maitho in that crossfire ya rũhiũ rwa rwa Iburahĩmu na mũraika agĩteng'era nĩgetha mwana ndakoragwo. In that nĩho maitho ma Ithaka mathũkĩire arĩ o tene, na nĩ aikaraga hahaũkĩte mũno. Ona Jakubu akĩaria ũhoro wa ithe oigaga atĩ baba aragia ũhoro wa Ngai wa ithe Iburahĩmu na Ngai wa Ithaka. Ithaka Ngai agwetagwo akainaina. Aririkana harĩa aririkana harĩa arĩ. Rĩu rĩ, Ithaka ũhoro ũyũ wothe wekĩka, mainũka, Sara acokaga kũigua rũgano thu thutha. Na nĩ maũndũ maingĩ mũno atumia matambaga kwĩrwo na meragwo hihi mamba kũhi. Ona nĩ moigaga gĩa atumia gĩtĩkagio Kĩarara. Kĩarara. But point ĩrĩa ndĩrenda kuga nĩ atĩ ũguo Ngai atũmbire harĩ o gĩtũmi kĩrĩa kĩrĩ ho. Na angĩkorwo atumia mwĩmenye gwata kiugo kĩu kaguthi agwetete kĩgiĩ ũhoro wa Wanjaũ, atĩ wĩmenye, menya wĩmenye. Ũngĩmenya ũrĩa Ngai amũmbĩte na ũngĩenda kũmenya ta mũtumia no tũrĩ ũkenete ũria Ngai, na nĩ egũkwĩra iheo iria akũigĩte ona cia gũkenia mũthuri na kũiga thayũ thĩinĩ wa mũciĩ waku. Na atumia mangĩmenya ona problem nyingĩ thĩinĩ wa society and even as thinkers, ona ina mĩcemanio ĩrĩkwo, as we go to the next level of development, atumia aitũ arĩa matũraga meyũĩ kuma gũciarwo kwao magathiĩ makoraga Nginya magatuĩka airĩtu na matuĩke ahiki na matuĩke kang'ei ona karegairie na nyakĩnyua na iheti. Icio ciothe nĩ ngathĩ cia kũgimara, na andũ acio magimara nĩ marateithĩrĩria gwatha bũrũri ũrĩa wagĩrĩire. Maũndũ macio, atumia, mũcarie ũthamaki wanyu harĩa ũrĩ, tondũ nyama cianyu athuri matingĩrĩa, ihoto cianyu iho gĩgatiba ya utamaduni witũ wa ũgĩkũyũ. Na ũhoro ũcio niĩ ndatuĩria ndũrĩrĩ nyingĩ, ti othe tũtionaga ũndũ ũmwe. Andũ aingĩ matirĩ ũthamaki magaire atumia ta atumia, no ithuĩ Agĩkũyũ nĩ tũgaire atumia ũthamaki matangĩtunyĩka, matangĩtunyĩka, atĩ ona kĩrĩma-inĩ kĩu gitũ gĩa Kĩrĩnyaga, ona bũrũri ũyũ ndwaheirwo Gĩkũyũ ta Gĩkũyũ e wiki, aheirwo Gĩkũyũ na Mũmbi jointly. Na nĩkĩo nginya ũmũthĩ ona ciana igayaga mũgũnda through nyina. Gũtirĩ mũthuri ũheaga ciana directly, nĩ gĩthaku kũmũreragwo arĩ mũrĩnga wa nyina. Wathira. Wathira rĩu amenye ũndũ ũngĩ. Ũguo nĩ kuonania atĩ the power ĩrĩa ĩhetwo mũtumia akĩrangĩra ciana ciake. Kwa ũndũ ũcio, ũhoro ũcio wa irathimo ti arũme marenda gwĩtũgĩria, nĩ harĩa Ngai we mwene akiugĩte marathimane, na ciana icio ikũrehwo nĩ manyina makĩrathimwo. Na ndũkoige ndũtirĩ mũhiku kana nĩ kũ manyuire njohi kana kĩ, tondũ kĩra irathimo icio ciothe iroima kũrĩ ithe ũmwe ũcio Ngai. Koguo no arathimwo nĩ gathuri gakũrũ mũno ũreciria gatirahota gũkũrathimana, irathimo nĩ ciakinya. Ota kiugo kĩgwetagwo atĩ kuma gĩko kĩu weka, nake Ngai akahingũrĩra mahinya make, andũ makarathimwo. Ndagweta ũguo nĩgetha atumia mwĩmenye, nĩgetha as created by God hatirĩ mũndũrũme ũmbaga mũtumia, nĩ Ngai wamũmbire. Ona ithuĩ ti kwĩyũmba twĩyũmbĩte. Twamenya noguo nĩ tũkwendana, tũhote ona gũkena na kũina nyĩmbo cia gũkumania, tondũ ũhoro-inĩ ona hĩndĩ wanaigua gĩtiro gĩkĩinwo kana ndumo, athuri atumia mainagĩra athuri ao na makamagoca na mageka atĩa na ngoro theru, nĩ kũmenya atĩ tiga awahikirie, tiga wandehire gũkũ, ingĩgĩtũraga kũ? Ũgũgĩtũra You know, Jenga, nĩ nĩ kũrĩ na conflict, na conflict ĩrĩa ĩho gatagatĩ ga athuri na atumia rĩ, nyingĩ yayo ndiumĩte ũndũire-inĩ witũ, nyingĩ yayo yumĩte ũkristiano-inĩ. Na ti ũkristiano, yumĩte ũndũire-inĩ wa mũthũngũ, Mũitariani na Mũngeretha na Mũthigoci arĩa matũreheire ũndũire ũcio. Kĩrĩkanĩro kiugĩte, nĩ Paulo ũrauga atĩ gatagatĩ gaitũ Akristiano rĩ, gũtirĩ arũme kana atumia, no mawĩra marĩa mũtũmbi atũheire rĩ, nĩ kũrĩ mawĩra niĩ ta mũndũ mũrũme marutagwo nĩ atumia itangĩruta, na Ngai ndanyũmbire ngaruta. Nĩ kũrĩ mawĩra marĩa marutagwo nĩ arũme mũtumia atangĩruta, na marutagwo nĩ atumia mũndũ mũrũme atangĩruta. Na matanya ũndũire-inĩ witũ rĩ, nĩ andũ acio erĩ mateithie gwaka mũciĩ, na nĩkĩo motaga mwaki, mwaki ũrĩa wakaga ũyũ ũmwe. Ũmwe. So toguo ndagĩtarĩ arauga, tũrenda kwĩra atumia aitũ atĩrĩrĩ, ti gwĩtũgĩria tũretũgĩria ta arũme, no kwĩ bata mũno mũtũrĩre-inĩ mũndũ kũmenya harĩa agĩrĩirwo nĩ gũkorwo, tondũ ũngĩgeria gũikara ha mũndũ ũngĩ no mũgũkinyana ciara, na mwakinyana ciara no mũkũgĩa na mbara, na mbara icio, in other words, ũngĩkĩra mũhaka, wakĩra mũhaka harĩa Ngai akũigĩte, wende gũtuĩka harĩa atakũigĩte, one, ndũgĩa na thayũ, two, mwĩna mbara. Na Ngai ndaintendete ũguo, aintendete ũikare mũhaka-inĩ waku na niĩ njikare mũhaka-inĩ wakwa, tũrute mawĩra marĩa marĩkenagia Ngai tũrĩ ngwatanĩro. Na nĩho ngwenda kũria Reverend atĩrĩrĩ, twaingĩra na nĩ njũĩ ndagĩtarĩ Kĩariĩ nĩ mũgathoreki mũno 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 na njĩra ndikĩru. Twaingĩra thĩinĩ wa the Catholic Church, ndũgũkora mother, ũkoraga father, no nĩ kũrĩ sister. Koguo nĩ moĩ hierarchy ciao ũrĩa ciagĩrĩirwo nĩ gũkorwo cihana. Ithuĩ on the other hand, ACK, PCA na kũrĩa kũngĩ, nĩ ũkũigua nĩ twa ordain reverend atumia, na nĩ tũmwendete mũno mũno tondũ tũkĩrĩ nao arata aitũ reverends haha naho. Ũkaigua ningĩ nĩguoka andũ manjia kũria ciũria, mũtumia mũitĩrĩrie maguta atĩa atuĩka mũtungatĩri, gũthire atĩa? Na nao magateng'era no marĩ kũrĩa nĩ Beijing, Beijing. Makiuga ũrĩa mũndũrũme angĩka onani no hote gwĩka. Ah, ngwĩciria twarie in all honesty, reke twambe tũcoke handũ hangĩ atĩ mũtumia ombirwo nĩ Ngai as a pure necessity. Mũndũrũme-rĩ, ona kiugo kĩrĩa kĩarĩ ho nĩ atĩ aheirwo wĩra mũnene akĩũruta agĩcoka akĩaga gĩkeno, tondũ ona athamaka na eka ũrĩa ũngĩ wothe na aihe indo ciothe marĩtwa na erorera ũrĩa cirakena, we nĩ agire gĩkeno. Ngai akĩmũrũthĩrĩria akĩona mũndũ ũyũ e kĩndũ araga, gĩkeno gĩkĩ aga nĩkĩ? Rĩu agĩkĩmũmbĩra mũteithia. Na nĩ ũraririkana ũrĩa mũndũrũme akenũkire akora mũtumia hau, na tũgakĩrwo ũrĩa gwagĩthire. Koguo mũtumia basically one ambire gwakwo, ambirwo nĩ Ngai e mũteithĩrĩria. Ona kiugo kĩrĩa kĩhũthĩrĩtwo Hebrew, the root word ya kiugo kĩu helpmate, nĩ mbica ĩcoretwo ya mũndũ e irima agĩkaya, mũndũrũme akayaga agakaya agakaya. Ngũgĩciria gwakĩoneka gũkaiguĩka mũtumia akahĩtũkĩra hau. Ũcio akorwo ndaraigua ahutĩtio nĩ ũcio rĩ, agakĩhĩtũka, no ũrĩa ũkũmũkuatha ũcio nĩwe the real helpmate, agakĩmũruta. Na rĩu maruta rĩ, nĩ megũcoka manyitane na matwarithie maũndũ, tondũ mũtumia akoragwo e mũramati. We nĩ gwetha na wĩke ũrĩa ũngĩ wothe, no ndũkagacĩra mũtumia tũtĩte. Ndũngĩgacĩra gũtarĩ Ndũngĩgacĩra mũtumia atarĩ hau, tondũ ũririkane, in fact, ona thĩ ĩno ũrĩa yũmbĩtwo, it is a she, Mother Earth. Mother Earth nĩ gũciara ĩciaraga na ĩkanacha. Na hena mũtumia ndĩraiguire akĩaria handũ aretwo Madam President ĩ, arauga atĩrĩrĩ, kĩndũ oĩ thĩ ĩno gĩtawĩaga out no tĩri. Tĩri ndũwĩaga out. Na rĩu tĩri rĩ, nĩguo wĩtagwo Mother Earth, ũnachaga na mbegũ nĩ kũhandwo ihandagwo hau igakũrio. Koguo kĩrĩa kĩrahandwo hau tikĩo important gũkĩra kĩrĩa kĩũnyitĩte. Na mũtumia noyo handagwo mbegũ ya mũtũrĩre. Rĩu mũtumia nĩ very special, na tũtingĩenda kwarĩrĩria, tondũ nĩwe the only existing God's factory for manufacturing human beings. Gũtirĩ ĩngĩ. And the latest model. Ĩĩ, na na the latest model. Latest gũtirĩ model. Mũndũ ũngĩ. Rĩu haha nĩho ngwendaga kuga atĩrĩrĩ, ona Ngai, kwĩna mũndũ ũrandĩkire ibuku aronania atĩrĩrĩ, he ibuku rĩtagwo The Shark. Ibuku rĩu rĩ is very revolutionizing, rĩronania Ngai nĩ Ngai black woman, the black woman, the black American woman. Ĩyo nĩyo symbol ya Ngai, atĩ Ngai is a mother. God is the father, is the mother and everything. Ona kĩrĩa gĩothe gĩciaraga, she everything. The country is a she. Kenya attained her independence. Ndiuga nĩ ũrona. The continent of Africa is a she. Everything is a she. No ũrĩa ngwenda kuga nĩ atĩ mũico wa ũhoro Ngai rĩ, nĩ acokire akiuga atĩrĩrĩ, o ũrĩa harĩa tũkugĩte thĩinĩ wa kĩambĩrĩria, atĩ both of them, both female and male, God created. Rĩu koguo gũtirĩ handũ haha ti competition twĩ nacio. O mũndũ arũgama harĩa hamwagĩrĩire rĩ, hatirĩ kĩndũ gĩgũkorwo kĩna thĩna. Ngwĩciria thĩna ũrĩa wĩho right now, Beijing ĩyo, ta rĩu kuma he organization ngoragwo ndĩ executive director ĩtagwo SOMI, Save Our Men Initiative, na debate ĩrĩa ĩho nĩ atĩrĩrĩ, nĩkĩ kĩratũma atumia kuma 1972, rũthĩrĩria 72, the first decade for UN Decade for Women yarĩ Mexico, ĩyo ĩngĩ ĩgĩcoka ĩgĩthiĩ Beijing 82, ĩyo ĩngĩ ĩgĩcoka ĩgĩũka, nĩ ũraririkana the drama ĩrĩa yarĩ ho hĩndĩ ĩyo, ĩyo ĩngĩ ĩgĩũka Nairobi 1992, nayo 2002 rĩ yathire Cairo. Rĩu ya 2000 2022 ndiũĩ kũrĩa ĩgũgĩthiĩ, no ũririkane hĩndĩ ĩrĩa thĩ yothe yacokire kiuga ũyũ nĩwe mũirĩtu, mwana wa kairĩtu tũmũrore tu exclusively rĩ, nĩ ũndũ wa kwaga kũrũmĩrĩra programu ya Ngai rĩ, makĩaga balance. Rĩu nĩ ũramenya airĩtu aya mekĩrirwo hinya mathoma macokete magakora andũ arĩa marĩ a itũra makũranĩire nao nĩ maga nĩ mathire nĩ mamehereire makĩhikia airĩtu angĩ matarĩ athomu aya athomu makaga mũndũ wa kũmahikia magatuĩka over empowered atĩ rĩu right now tũrendwo somi Save Our Men Initiative yanjĩrĩrie gwĩkĩra arũme hinya ya kũmonia how do you handle an over empowered woman. Na hatirĩ maũndũ maingĩ aca mũtumia amenye harĩa he hake. Ona wathoma na ũtonge we watĩĩa mũthuri waku na na wamũtirĩrĩra na watĩĩa mwana waku wa kahĩĩ ũraririkana ũramũteithia nĩ ũndũ wa mwarĩ wa mũndũ ũngĩ na ũramũteithia nĩ ũndũ wa mũthenya ũngĩ ũgoka. Rĩu ndagĩka ĩno rĩ kwĩna crisis, a very serious crisis thĩinĩ wa society nĩ ũndũ wa andũ kwaga kũgĩa na balance, na Ngai atũrĩte endete kũgĩe na balance. Koguo rĩ Ngai agĩtwĩtĩra ũtungata na agĩtwĩtĩra muoyo rĩ atumia acio marahodĩinwo rĩ reke njuge atĩrĩrĩ ona wĩra ũrĩa mũnene ti wa kũrũgama harĩa atuĩke bishopu. Ũtungata ũrĩa mũnene thĩinĩ andũ mehĩngĩcaga, ũtungata ũrĩa mũnene nĩ wĩke ũrĩa Ngai arenda harĩ ũrĩ. Mũndũ ũcio ũkoragwo harĩa mathabahu-inĩ na ũrĩa ũkaga kũhura bomu ici nĩgetha ndaka nĩgetha ũrĩa ũgũka ndagaikarĩre maĩ kana rũkũngũ akorwo areka thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Mwathani. Maandĩko matwĩrĩte ũrĩa wothe ũrĩkaga rĩ wĩkage na kĩo tarĩ Mwathani ũreka atĩa ũratungata. Rĩu koguo tiga kũrora bishopu atĩ nĩ mũtumia arekĩrirwo, tiga kũrora mũthuri atĩ kana kĩ, ĩtĩkĩra atĩ the concept nĩ ũtunga nĩ ũtungata na watungata rĩ kĩheo nĩ muo nĩ muoyo. Koguo ithuĩ tũtirĩ na bata nĩ mũtumia arũgame harĩa he hake na arũgama harĩa he hake gũtirĩ hĩndĩ gũgeka atĩa gũkahĩtana. Gũkahĩtana. Tareke ndagĩtarĩ atanaingĩra ndute example ĩmwe one harĩa crisis ĩrokĩra. He hĩndĩ ĩmwe ndathire niĩ ndũĩ twaima gũkũ twathiĩ na gũkũ njagithĩ nĩ ũgĩkorwo wĩ driving no rĩu ta rĩu ta America madrivaga on the right, eh? Na ithuĩ tũ drivaga on the left. On the left. Niĩ ndathire handũ ngiumĩra oro ũguo ngĩtwara ngari ngiumĩra harĩa ndarĩ niĩ ngĩona barabara nĩ njega. Niĩ ndaumĩrire ona ndianinĩte ta mĩeri 2 kuma Kenya. Niĩ ndathire ngĩona ngĩkĩra tu bara ngĩthiĩ ngĩanjĩrĩria gũthiĩ na ndĩrona barabara nĩ open. Ngĩcoka kũrora rĩ ndĩ the wrong side, ndĩratwarĩra the Kenyan side, not the American side. Rĩu na ngari ikĩohetwo nĩ matawa kũrĩa rĩu nĩkĩo hatarĩ ngari kĩreke ngari ciharũrũke rĩ ciahingũrĩrwo nĩ matawa. Rĩu gakari kamwe gatũnganĩte na marori na makari marĩa mangĩ na nĩ six lane express highway. Ngari rĩu nĩ ciahingũrĩrwo matawa rĩu ndũkĩrwo wakĩona ngero hakuhĩ ta ĩyo. Rĩu Mwathani nĩ akĩndeithirie no ngwendaga kuga atĩrĩrĩ mũtumia angĩũka the wrong side na mũthuri athiĩ the wrong side, family crisis na No kũgĩa na society collision. itũraga ũguo. Accident ĩrĩa ĩngĩ happen hau ĩhana ya mũthemba ũrĩkũ ũcio no mũndũ aiga rĩni yake hatirĩ kĩndũ kĩngĩ tondũ mũthuri ndangĩikara atarĩ na mũtumia na mũtumia ndangĩikara atarĩ na mũthuri na ũrĩa ũtarĩ nĩ kwĩhenia arehenia nĩ aiguaga that need no andũ ndũĩ mendaga kwĩiyũria. But the issue is, at the end of the day, ũrĩa andũ mombĩtwo mombĩtwo mateithana mateithanagie ũtungata-inĩ mĩciĩ-inĩ bũrũri-inĩ na kũrĩa guothe ona atumia mahetwo leadership bũrũri ũyũ witũ. Gũkĩaria ũhoro wa corruption atumia nĩ anini mũno mamentionagwo handũ harĩkũ handũ hau. Gũkĩaria ũhoro wa development ũririkane tũraheirwo gũkũ Kenya kwĩna iconic people. Ririkana Wangari wa Maathai ũrĩa ekire mĩtitũ, ririkana Olive Mugenda ũrĩa arekire Kenyatta University, ririkana mĩthamo ũrĩa etagwo Rebecca ũrĩa arekire ekĩte KenGen anga nĩ KenGen. Ũngĩrora atumia arĩa mahetwo nginya even now it will not be a surprise ona mũngĩhe mũtumia atuĩke president ahota gũcenjia Kenya andũ meke atĩa mamake. Suluhu acenjia In fact, Tanzania. Ithe ndũrona Suluhu ũrĩa acenjia. So at this point ngwĩciria ona tondũ twanjĩrĩirie leadership tũgĩthiĩ tũkĩroraga quality iria irendekana thĩinĩ wa leadership ona nyingĩ ciĩ thĩinĩ wa atumia tondũ atumia na njara mũndũrũme akĩũkĩrĩra ũrĩa ũngĩ akĩruma mũtumia ndangĩrũgama hau arume mũndũrũme na ndangĩrũgama hau arume mũtumia ũrĩa ũngĩ. Maragia thayũ tondũ ciana mũtumia ahetwo ciana ongithagia ciana koguo mũtumia wothe ũĩ mwana wake ũrĩa angĩhana nĩ amũheaga space Ya kũmũ understand mũtumia nĩwe ũngĩgiria kũrũo bũrũri ũyũ, tondũ nĩ ekũrora akona mũkalenjini, mũgĩkũyũ, mũikamba, mũndũ gũtirĩ kũndũ mũtumia mũirĩtu wake atangĩthiĩ kana mwanake wake atangĩka atĩa, atangĩhagũra. No ana athuri nĩ magĩaga na ũhoro ũcio wa kwĩigua tukae ngumu. No thayũ wa bũrũri, ona ũngĩrora thĩ ĩno, ta rĩu nĩ ũkuona Finland, it's very interesting. Ndĩronire andũ Finland, the prime minister is 34. Yeah, A youngsters. minister is the, another minister is 32, and I think a foreign minister or muiretu is 30. Atumia au atatu top notch mena itĩ nene. Mena itĩ nene, from prime minister to minister for foreign affairs and I think minister of state, marĩ andũ nĩ atumia. That means thĩ no ũngĩrora rĩ, Europe yothe ndĩrastabilizagwo nĩ Angela Merkel. No, ona ũngĩrora Ona ũngĩrora mabũrũri marĩa matongoretio nĩ atumia in Europe, in terms of gũtamba gwa corona pandemic, kũratuĩkire nĩyo ĩrarĩ the ĩrarĩ lowest. nini. Mabũrũri macio ĩrarĩ nini kũrĩ marĩa matongoragio nĩ arũme. Nĩkĩo kĩrĩkanĩro kĩrĩa aria ũhoro wa mũtumia harĩa Proverbs 31. 31, tamba ũmũrore. Kaheo ũhoro mũnene mũno na wĩra mũnene mũno, ta mũthuri wake atũgĩragio nĩ ũndũ wake. Niona kiugo kĩrĩa ngwendaga gwĩkĩra hinya ũguo rĩu athuri magweta nĩ harĩa ũndũire-inĩ witũ. Twĩ gatagatĩ-inĩ ka ũndũire wa mũgĩkũyũ, hĩndĩ ĩrĩa twoigire atĩ ndũgũ nĩ makinya, twauga ndũgũ nĩ makinya, ikinya rĩa mbere rĩarĩ ndũgũ itũ na Ngai. Na Ngai. Rĩa kerĩ nĩ ndũgũ itũ yaku na nyũkwa, nĩ mũtumia. Na mathĩinĩ wa magongona na mambura ma mũgĩkũyũ, mũtumia nĩ oĩkaine nĩwe kĩganda kĩa Ngai thĩinĩ wa kĩrĩra kĩrĩa gĩothe kĩarutagwo na andũ marĩkia kũgimara kĩganda-inĩ. Mũirĩtu na mwanake nĩ maiguithagio nĩgetha mwanake ahe gĩtĩo mũirĩtu ũyũ arona magĩthaka nake, tondũ ũhoro-inĩ ũcio wa, reke tuge, nĩ ta sex education kana kũgimaria anake na airĩtu makĩgimara, nĩ gĩthomo kĩmwe mũgĩkũyũ akuĩte na ũritũ mũno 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 makĩria. Tũramenya mũirĩtu wa mũgĩkũyũ arĩkia gũtuĩka nĩ mũirĩtu, agitagĩrwo thingu wake na nyamũ cietagwo ndogonye. Ndogonye nĩ magemio ma mĩrĩnga yakagĩrwo magũrũ, magũrũ merĩ ma mũirĩtu. Na nĩ kwĩragwo nĩ kũrĩ mwari wa ndogonye na nĩ kũrĩ mwarũri wa ndogonye. Mũirĩtu ũcio ndogonye icio akarwo nĩ ithe, no kũmwara ndogonye, na ikarũrwo nĩ mũrũme. Koguo mwanake wothe, nĩgetha ũmenye gĩthomo gĩa ũtũũro, we wĩ mũndũrũme no nginya ũmenye ũrĩa mũtarainie na mũtumia ũrĩa ũgacoka atuĩke mũtumia waku kana aciare ciana. Hĩndĩ ĩrĩa gĩkũyũ gĩkuga ngemi, tarĩu atumia nĩ maiguaga magĩcokia, tondũ atĩ tũhĩĩ tugagĩrwo ngemi ithano na mũirĩtu akoigĩrwo ngemi inya, makona atĩ handũ hau nĩkĩ harathiĩ. No wacoka ũmenye ngemi icio iroigwo nĩ kuga atĩa. Mũirĩtu mũgĩkũyũ naigua rũkemi rwa mbere ethagwo nĩ mũthamaki, mũirĩtu akoigĩrwo rũkemi rwa thamaki, ona mwanake taguo. Rwa ũrathi, ũrathi nĩ kũmenya ũhoro ũcio wa kĩrĩra kĩa ũhoro wa Ngai umĩte kũ na ũrathiĩ kũ. Ũgo nĩ ũgĩ wa mĩthemba yothe na gũtirĩ. Inya nĩ ũtonga. Maũndũ mau mana ma mũthingi wa ũtũũro maigagĩrwo ngemi, makoigĩrwo mwanake na makoigĩrwo mũirĩtu. Rũkemi rwa camba nĩ rũruagĩrwo kahĩĩ. Rũkemi rũu rwa camba, there is nothing to be proud about actually. Na mũtumia ona aciara njamba, aciara mũndũrũme, ona nĩ amũrĩragĩra, tondũ nĩwe rĩu ũyũ no Ngai ũgatũma atuĩke wakwa na no Ngai ũgatũma nyone ciana ciake, tondũ mũndũrũme ũcio akĩrerwo no ikane nĩwe mũgitĩri wa bũrũri wake. Na atuĩka nĩ njamba, agathiĩ ita kana arũe na mĩrũthi. Atumia aingĩ makoragwo na kĩeha nĩ kuona njamba ciao arĩa makuĩrĩire ita, arĩa makuire makĩrũa, ona kuona mũthuri, ona kĩrĩa kĩamwe gĩtũmaga ona atumia makenere athuri nĩ kũmenya nĩ Ngai ũmatũmĩte ma survive. Survival rate ya arũme nĩ kĩndũ kĩũrĩ ũgwati mũno, na nĩkĩo thĩinĩ wa gĩkũyũ mbere mũtumia nĩwe kĩganda kĩa Ngai. Yes. Na nĩkuo aciari wothe ũrĩ. Ũcoke in the society nĩwe tũngiuga evaluator, nĩwe ugaga kwagĩra, nĩwe ugaga ũgathũka, nĩwe ugaga nĩwe mweka wega mũkoigĩrwo ngemi, mweka ũru mũkoigĩrwo mbu. Koguo na entertainment, athuri mathikagĩrĩria ciugo iria atumia maraina tondũ nĩo maramainĩra. Nĩ mekũria mũthiaga naũ ũtagũtũraga ndũgĩra, okorwo nĩ ndũrĩ maciaro, ona nĩ ũgũtemwo na ciugo ũkerwo wĩ mũtĩ ũtarĩ mũthandũkũ mũmũ, mũtĩ ũtarĩ mbegũ. Atumia matirĩ nĩ matoigaga hĩndĩ ĩrĩa maraina. Rĩ koguo atumia mangĩenda na memenye nĩ megũtũteithia ithuĩ mateithĩke na problemu nyingĩ. Ta reke tuge, na nĩ nguga ũhoro ũcio haha tondũ kĩmwĩrĩ gũtirĩ ũndũ tũtangĩgweta. Nĩ cararũkũ. O mũhĩrĩga, o rũrĩrĩ rwĩ system ya ũrĩa family yathondeketwo, ona ĩyo ya Isiraeli. Tũtũraga tugaga andũ no nginyagia mokĩre mang'ethere the problem as it is, the management of human sexuality. Ibuku rĩrĩa rĩa Kenyatta oigire destroyed shrines, shrines ĩmwe yaharaganirio ona watho-inĩ maitũ ma gĩceria nĩ mĩbangĩre ya kĩmũciĩ. Nĩ twareheirwo mĩtugo ĩrĩa ĩkuo ta ũhoro wa commercial sex na maũndũ mau mangĩ tũragweta matiarĩ maitũ. Rĩu rĩ, maũndũ macio, na inyuĩ atumia nĩ inyuĩ mũkũra mũtongorie ndibeti ĩno, tondũ thũ cia atumia iria nene makĩria nĩ atumia arĩa angĩ. No korwo na nĩ inyuĩ nĩ maciarĩte na airĩtu anyu, nĩ inyuĩ nĩ tũcũcũ twanyu, koguo mwena ũhoti wa ũtongoria. Mũndũrũme ũrĩa waigĩirwo ngĩmĩ ya ũcamba nĩ atĩ nĩwe ũgathiĩ akue akĩgitĩra bũrũri. No inyuĩ na inyuĩ ta ta aciari, gũtirĩ nyamũ irĩ ũrũme ta mũciari wa nyamũ ta ngũkũ akĩgitĩra ciana ciake. Ona mũtumia ũrĩa wĩ ngumo wa kũrĩa Mambatha wetagwo Meketiriri Wa Menza. Athire na ngũkũ na tũcui kwĩ ndiũ hĩndĩ ĩyo ya tene, na hĩndĩ ĩrĩa ndiũ akire arekereirio ngũkũ na nĩ yamũtharĩkĩire mũno ngũkũ ĩyo nginyagia ona akaremwo nĩ ũrĩa etĩaga. Nĩ example ndĩrenda kũheana atĩ airĩtu matiregaga kugĩrwo ngemi ya ũcamba tondũ atĩ meguoya. Maregaga kugĩrwo tondũ mekwĩrwo tondũ atumia mangĩkua rũciaro nĩ rwathira. Ona mbara-inĩ tũirĩtu tũtiũragagwo, nĩ gũtahwo matahagwo nĩgetha magakĩmaciarĩre. Ona ithuĩ twĩna nyokabi na arĩa angĩ twanataha kuma ndũrĩrĩ icio. Rĩu tũngĩmenya noguo ta andũ male and female twĩ thĩinĩ wa Ngai, nĩ kwagĩra nĩ gũkwagĩra na nĩ mekwendana. Na ibuku rĩrĩ rĩgũtũteithia na tũthikĩrĩrie Jesu ta Mũyahudi. Mawatho marĩa mekĩrĩtwo nĩ ũndũ wa utamaduni wa rũraya kana ũndũ wa makanitha, we raise the questions na gwĩ ciũria nditũ mũno na no nginya igacokio, tondũ rĩu twĩ third millennium. Ũkristiano wĩ ngiri ya gatatũ ya ũtũũro, and before tũgakinya ĩgathire kinya ya fourth millennium, ithuĩ twĩ muoyo. No nginya tũtigatige nduma, ciũria iria itarĩ ciũrio no nginya ciũrio nĩgetha mĩthingi mĩega yakwo ya ũrĩa tũgũtũra. Hei ndagĩka ĩmwe njikĩrie, o ndagĩka ĩmwe tu, o ndagĩka ĩmwe tu njikĩrie nĩ ũndũ wa kĩmenyithia kĩa wonjoria. Mwageithio mũno nĩ veteran journalist mũthuri ũgwĩtwo Morris Kariũki, nĩ atũthikĩrĩirie mũno. Nĩ mũno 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 mũno. Mũno. Asante sana. Nĩ tũcokagia ngatho. Nĩ tabarĩra ya Kĩmũrĩ, nĩ ceceni ya Inoro TV. Mũguo no nginyanagia tũngĩarĩkania nayo ona He kaũndũ tũkĩingagĩrĩra. Kani ngwenda kuga kagwetwo nĩ mũthuri ũyũ in conclusion. Ngwendete kuga atĩrĩrĩ, ũndũire ũndũire-inĩ wa Mũgĩkũyũ mũtumia akoragwo agitĩrĩtwo mũno mũno, na nĩ arĩ ikundi igĩrĩ imũgitagĩra mũno mũno mũno. Ũndũire-inĩ mũthuri angĩahũrire mũtumia wake, mũhĩrĩga wokagĩra ũkamwĩra atĩrĩrĩ, rĩu nĩ mwanake, ũkamwĩra mbũri iria ciagũrire mũirĩtu ũyũ rĩ, hatiarĩ yaku, tondũ mwanake agũranĩirwo nĩ ithe na mũhĩrĩga. Koguo wahũra mũtumia ũyũ rĩ, rĩrĩa mũhĩrĩga ũgakorwo wĩna wĩra wa kũrutwo rĩ, nĩ ũkaruta. Wamuna guoko ũkĩmũhũra rĩ, nĩ ũkaruta na ũgakanio nĩ mũhĩrĩga, ũkĩrwo njenga ĩĩ ũririkanage icio nĩ mbũri citũ. Hatirĩ kĩndũ gĩaku haha. Haha hatirĩ kĩndũ gĩaku. Number 2, kwarĩ andũ metagwo andũ a rika magitĩrĩte mũtumia mũno, na ũngĩahũrire mũtumia rĩ, andũ a rika nĩ mokaga magakwĩra, Njenga, nĩ ũratũconorithia, ndũngĩtuĩka atĩ nĩwe ũrĩhũraga mũtumia gwaku, kugagwo mbu kwĩragwo nĩ kwa mũrika wa ng'ania na ng'ania. So no tũremwo nĩ gũcoka marika-inĩ marĩa twarĩ namo, no ta rũrĩrĩ rĩ, mĩhĩrĩga itũ ĩrĩ o kuo. Ona tuora tweherere mĩhĩrĩga rĩ, tũrĩcokaga o kuo, tondũ no mũhaka ũrĩcoka kũrĩ arĩa mũciaranĩirwo nao, no mũhaka ũrĩcoka kũrĩ arĩa mũreranĩirwo nao, nĩo magĩrĩirwo nĩ gũkwĩra atĩrĩrĩ, na ndũrathiĩ wega, nĩgetha ũgitĩre kĩ mũtumia, tondũ mũtumia nĩ aheagwo value nene mũno na nĩ ahetwo value nene mũno thĩinĩ wa mũciĩ wa mũthuri Mũgĩkũyũ. Asante. Tũgĩtirihĩra hau nĩguo no tũrĩcokerera harĩa ha ndereti itũ. Maybe biblically. Ndagĩka ĩmwe tu, please, njikĩrie. Okay, sawa. Njikĩrie. Tũkeo maĩ. To gũikĩria kũu gũkoragwo atĩ no nginyagia ũhoro ũcio wagĩrĩirwo nĩ gũthiĩ ũthiĩ kahinda-inĩ kau. Mũthuri ti kĩarie wa Koigi, mũmbũi witũ kuma kũrĩa Mwĩmutũ, asanti sana nĩ gũikara mĩtambo-inĩ. Tabarĩra ya Kĩmũrĩ nĩ ceceni ya Inoro TV. Tũikarie. Atunyani a indo cia mũingĩ nĩ abatithie. Tũkinyaga merĩ, tũkinyaga rĩmwe mbere, tũgacoka merĩ thutha. He handũ tũkĩanjĩrĩria nĩguo tũingĩre thĩinĩ wa kĩgongona, mũgongoni na igongona, he handũ ugire marĩa tũronire kũrĩa Kĩrĩnyaga. Kĩrĩnyaga. Na tũrakĩona athuri Agĩkũyũ magĩũkĩra na makahoithia, magatwarithia igongona rĩu wega mũno, nake mũtongoria wa bũrũri akauga gũkũ gũkũ nĩkuo maũndũ mothe makĩrĩ ĩkĩrĩnyaga gĩkĩ, na nĩkĩo twagĩrĩirwo nĩ gũkorwo tũgĩcoka na kwĩyũria ciũria nyingĩ mũno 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 harĩa twatereire kĩgongona gitũ ta Gĩkũyũ. Significance ya ũhoro ũyũ tũronire mũthenya wa Wednesday wa gũtuĩka atĩ nĩ makinya marĩa magĩrĩire nĩ manjia gũkinywo rĩ, nĩ ĩrĩkũ? Mbere kĩrĩma kĩu gitũ gĩa Kĩrĩnyaga, hatirĩ mũndũ ũngĩtĩa oige nĩwe wagĩakire. Ningĩ ũhoro-inĩ wĩgiĩ wĩtĩkio wa Ngai, mũira nĩ ũrĩa wĩtĩkĩtie. Gũtirĩ mũndũ ũngĩũka oime na nja akore Mũgĩkũyũ amwĩre ndũĩ Ngai. No orie Mũgĩkũyũ amumbũrĩre, you profess ũrĩa etĩkĩtie. Atĩ the ultimate authority in matters of faith, maũndũ-inĩ ma wĩtĩkio, ndini ciothe ithe yothe nĩ tũrathiĩ tũkamagweta, kana nĩ in Asia kana in Europe, the ultimate authority is the believer. Koguo mwĩtĩkia mũndũ mũirũ ũrĩa etĩkĩtie Ngai, na nĩkĩo na hĩndĩ ĩrĩa tũgaikara thĩ, na nĩ tũrĩikara thĩ, na nĩ tũikaraga thĩ na athuri ona ndũrĩrĩ iria ingĩ marĩ ũrĩa metĩkĩtie. Okorwo nĩ Mũkabi, arĩ ũrĩa etĩkĩtie Ngai na ũrĩa amũhoyaga, marĩtwa marĩa amũheaga, mĩhĩrĩga ĩrĩa ĩngĩ otaguo otaguo. Rĩu hĩndĩ ĩrĩa ibuku nĩ Facing Mount Kenya, ibuku rĩandĩkirwo nĩ ithe wa Uhuru Jomo Kenyatta 1938 nĩguo rĩoimire, rĩatuĩkire published, na nĩ rĩtũrĩte mĩaka ĩyo makĩria ma 80, na nĩ ũhoro wa ũtũũro wa Mũgĩkũyũ, na nĩguo Kenyatta andĩkire atongoretio nĩ arimũ arĩa ogĩ na ũhoro wa anthropology. Na nĩkĩo kũringana na ibuku rĩrĩ, Ngai Gĩkũyũ kĩahoyaga Ngai moya-inĩ wamwaragĩria na agacokia mahoya make, na ũthingu ona ũcio wotheru wa Kĩrĩnyaga na Gĩkũyũ gĩtũraga kĩhoyaga thai kĩrĩma Kĩrĩnyaga kĩrorũma ira ira. Rĩu kũrarĩ kwandĩke ngathĩti-inĩ o ica ikuhĩ atĩ werũ ũyũ wa ira wa irĩma cia Kĩrĩnyaga ona cia Kĩrĩmanjaro na ingĩ ikũrĩa North Africa, atĩ mĩaka 45 ĩgũka nĩ ikorwo iharaganĩtio nĩ climate change, atĩ ũhoro ũgarũrũke kũgĩe nginyagia mbarabu ĩyo ĩtherere, twage gũcoka kuona Kĩrĩnyaga. Mũgĩkũyũ nĩ etĩkĩtie icio ciothe nĩ iheo cia Ngai na nĩwe uragia mbura, na kwa ũndũ ũcio ũhoro ũcio ũrekĩkire kaunti-inĩ kũu wa Ng'uru mbere o ũrĩa wahĩtũkirie atĩ thigũkũ icio imwe cia Taifa, kana nĩ Mashujaa Day kana nĩ Madaraka Day, igathiũrũrũkaga. Ũhoro ũcio nĩ ũrehete ũguni mũnene mũno makĩria, tondũ tũtirĩ tuona athuri a Gĩkũyũ magĩtongoria igongona, mahoya ma ũndũire, tondũ twagĩthiĩ gwa ũkabi, ũkabi nĩ ũgũtongoria, twathiĩ kũrĩa kũngĩ ene kuo. No Gĩkũyũ kaingĩ, tondũ tũkĩrĩ mbere mũno, nĩ tũrekaga ndũrĩrĩ icio ingĩ ciũke mbere, nginya ona andũ aitũ aingĩ, tondũ nĩ Akristiano, mageciria kagĩkorwo matoĩ kwaria na Ngai. Rĩu nĩ marakĩoneire kũu Wang'uru gĩkundi, mbũtũ ya athuri mena icuthĩ ciao, ona mena mĩthĩgi yao, makĩhoya Ngai ũrĩa twahoyaga. Na mahoya macio nĩ mekũmamenya makĩria, tondũ Ngai aragĩrio o ta mũthuri ũrĩa ũngĩ, na angĩkorwo nĩ mathiaga mbere yake makaikara thĩ, ona makamwakĩria mwaki, na no maikare hau ona mathaa 2 makĩhoya o magĩciragia o ta ũrĩa makanitha-inĩ nĩ gũthiagwo meditation ona kana kesha, mũkarara kuo mũkĩhoya. Onake Mũgĩkũyũ ndanogaga gũthiĩ mbere ya Ngai, na nĩkĩo no njuge nĩ tũcokeirie Ngai ngatho, ona thirikari, nĩ ũndũ wa ona thirikari itũ kũhe Agĩkũyũ mweke ona wa kũrurumũkia ũhoro ũcio wa ũgongoni. Koguo ũhoro ũcio ũrekĩkire kũu, na ũrĩa andũ mareciragia nĩ kũmenanwo na haro iria iragĩire thayũ, andũ othe nĩ maronire hinya wa Ngai ũkahoreria andũ mahana mĩrũthi, othe makahorera ta tũgondu, makaranĩria, magakena, na bũrũri wa Kenya nĩ ũracokirwo thayũ, na nĩ Ngai ũracokirie, ti hinya wa mũndũ kana wonene wa mũndũ. Rĩu kwa ũndũ ũcio, ona ũguo ũhoro wa ũteti ũrathiĩ na mbere, ona andũ acio mokĩte gũcaria kana kwenda kuha mũirĩtu ũyũ wa kĩrĩma-inĩ magoka metĩkĩrĩtio, na noguo gĩkoragwo gĩtũire. Mwene nyarari kana thaka, ũrĩa wĩna airĩtu aingĩ athaka gwake, gũtirĩ mũndũ ũtangĩũka, na gũtirĩ mwana bata ena mbũri, na nĩ egũka na atonywo nyũmba ya nyina wa mũire. Rĩu arĩa maratwenda marokire o kĩrĩma-inĩ thĩinĩ, na maretĩkĩrio na mareraha na makarainũka na thayũ. Gũtikĩrĩ wega ũigana ũguo, na nĩkĩo rĩu tũkuga rebuilding the destroyed shrines. Na shrine ĩrĩa ĩmwe yathũkirio nĩ mĩciĩ tũrĩa tũigire haha. Kĩgongona nĩ place harĩa ũrarutĩra igongona. Handũ harĩa ũrarutĩra. Ta rĩu ũguo Ibrahimu erĩtwo athiĩ kĩrĩma-inĩ, na rĩu Mũgĩkũyũ e cikaro nyingĩ mũno cia magongona. Gĩikaro kĩa mbere nĩ mũciĩ wake, na nĩkĩo mũciĩ ũcio wa Mũgĩkũyũ nginya nĩ aũirigĩte, ona akaũrathima, akaũthiũrũra na irathimo, na agĩka magongona make rĩu amekagĩra kũu mũciĩ. Maima mũciĩ maitũra, magagĩthiĩ harĩa maiguanĩire ng'ongo, na igathiĩ mabũrũri wothe. Nĩmo macio merekagĩrio ũhoro ũcio wa irĩma-inĩ. Na kwoguo athuri nĩ mekwenda marore mũno mĩciĩ kwao, mone kana mena cikaro cia kũhoera Ngai, tondũ thutha wa kũu mũciĩ kwĩna thingira wa mũthuri, kwĩna nyũmba cia atumia na ithũnũ cia anake. Kwa mũthuri, thingira wa mũthuri. Oga thingira wa Thingira wa mũthuri. Mũthuri nĩguo nĩguo command post, nĩguo headquarter. Command center. Na nĩkuo ahoyagĩra Ngai, tondũ mũthuri ndekwenda ona o ũguo Ngai atagiagiagwo. Mũthuri nderagũtinda akĩgiagio, endaga kũheo kahinda nĩgetha ageciria, ona no akome ti toro arĩ e mahoya-inĩ, e in communion with God and the ancestors, tondũ mũthuri aikaraga akĩririkanaga. Na ũhoro ũcio nĩ ũratũmire tuge atĩ ona ithuĩ tũkĩaria nĩ tũkwambĩrĩria kwĩhũga, tũtirĩ ithuiki. Andũ nĩ megũtiga gũcoka gũcambia ngoma, tondũ ngoma nĩ andũ aitũ arĩa makomete. Ona ndĩrona atĩ na ihenya mũno nĩ tũkũria o mũciĩ o mũciĩ mambĩrĩrie gwĩka list cia litania, ta litania iria cia theru tũhoyaga o kwanyu o kwanyu haha tũgwetaga wa andũ erĩ, okorwo nĩ Anjirũ wa mbarĩ ya ng'ania, mũkandĩka andũ arĩa anyu mũkũririkana, maguka, mababa, ma acio, macũcũ, andũ acio othe, o andũ makorwo na list, tondũ acio nĩo atheru aitũ. Na nĩ kũrĩgĩa gĩkũngũĩro kĩnene mũno of canonization ya gwĩtĩkĩra, ti ũguo tu anonymous ngoma, ti anonymous ngoma, nĩ andũ recorded, tondũ kanitha wa Catholic wĩ list ya atheru ũrĩa makuire, matũire matũire. Anyatha au. Othe ũcio agĩũkire o gũkũ ndĩrenda Ta Saint Paul, Peter ĩno nĩ and all challenge. that. O mũndũ kwao kwao. Eh. Mũngĩ we nĩ niĩ nĩ njũĩ baba, nĩ njũĩ guka, kuma hau mbere nũ ũngĩ njũĩ. Andũ meyũri, andũ acio othe marĩa maratũtigĩre bũrũri ũyũ mamenywo, nĩgetha o hwainĩ mũgĩkoma mũkamaririkana, mũgeturanĩra, tondũ na kanitha ĩtũrutĩte atĩ andũ othe nĩ bamĩrĩ ya Ngai. Na mbũtũ icio igatuĩka nĩ mbũtũ ithatũ nene, ĩmwe nĩ ĩgĩkinyĩte. Nĩ gwĩtĩkĩtio atĩ kũrĩ monaga Ngai maitho kwa maitho, arĩa angĩ me gũkũ thĩ nĩ ithuĩ, arĩa me nganja nĩ arĩa me rũgendo-inĩ, arĩa mena mathirĩ na Ngai. Tondũ nake Ngai nĩ arĩ, icio nĩ ikaranagĩrio nĩ Akristiano magĩcira, atĩ Ngai ndarĩ njera kana ndarĩ kũrĩa aigaga andũ arĩa etereire kũherithia. No rĩu ningĩ angĩ makoiga aca, tũtingĩtukana ithuĩ ogĩ kwĩ Ngai, we nĩwe ũĩ ũrĩa atheragia andũ ake. Ũguo nĩ kuga ũhoro ũyũ ndagweta, o mũciĩ mũĩ andũ anyu arĩkũ, mbĩrĩra yonagwo ĩgetigĩrwo. No rĩu warĩkia kũmenya andũ acio me muoyo na me kwĩ Ngai, megũtuĩka andũ a kũririkanwo, tũkegerekania nao, tũgeka ũrĩa mekaga, tũcokerere ũthingu ũcio wao twawona ũkĩinwo na mũini ũcio watũinĩra wega ũguo, na meho ona ithuĩ nĩkuo twerekeire gũthiĩ. Rĩu kwoguo ũhoro ũcio wa ũkristiano ũgĩe mĩri na ũgĩe harĩa wakĩrĩrwo, ndũgatuĩke tarĩ o kĩndũ atĩ o gĩa gũthiaga kiumia. Ona mĩthenya ĩno ya kiumia na ũhoro wa thabatũ, nĩ andũ nĩ marĩ ti magegania kana kĩ, mũthenya wa Ngai wa kũhurũka nĩ thabatũ, nĩ Njuma. Mũthenya wa kiumia nĩ wa kũriũka gwa Kristo. Na kiumia thabatũ andũ matiahurũkaga nĩgetha mathiĩ kanitha, mahurũkaga nĩgetha mahurũke ta Ngai. Mũthuri na mũtumia mahurũke mĩciĩ na ciana ciao, mamenyane, makene tarĩ party marĩ matinde they rest. Rĩu kiumia kĩa matukũ maya gĩthiagwo makanitha na maũndũ mangĩ, kũruta mĩbango ĩrĩa ĩkuo o enyewe ta bamĩrĩ, andũ mahurũkaga rĩ. Rĩu icio nĩ ciũria iria nĩ mekwenda gũthiĩ makĩyũragia, tondũ maũndũ maya o kĩũria kĩa gategithimo kĩarĩ Ngai atũmbire nĩkĩ, na gĩacokagio atĩ atũmbire tũmũmenye, twarĩkia kũmenya Ngai tũmwende, twamwenda tũmũtungate nĩgetha tũgathiĩ gwake igũrũ. Koguo rĩ, ũhoro ũcio wa mĩbango ĩmwe they have been taken for granted, tondũ nĩ mũtugo ũrĩa wagĩũkire. No rĩu tũgũkinya handũ andũ magimara no nginya meyũrie ciũria, ĩ ti itherũ rĩ, gũkũ mĩciĩ-inĩ gwitũ tũmenyanaga rĩ ithuĩ enyewe ta bamĩrĩ, ta andũ ona itũũra-inĩ? Nĩ koguo icio ciothe nĩ ciũria iria still irio njĩra no nginya ikĩũrio andũ, o mũndũ aigua nĩ gwĩcokera, tondũ kĩgongona no aigua nĩ gĩikaro kĩgongona. Na rĩu nĩwamenya rĩu kĩgongona kĩrĩa kĩnene kĩa mbere nĩ bũrũri wĩ wothe, tondũ na ibuku rĩrĩa Kenyatta nĩ oigire mwatũtunya bũrũri ona gwa kũhoera Ngai tũtirĩ. Tona tĩri guo mwenye harĩa harĩa kũrĩa tũgũikarĩte. Koguo no muone jamhuri, the republic, sovereignty, kũheo wĩyathi ũcio nĩ kĩheo kĩnene mũno kĩa Ngai. Na ĩkorwo nĩ amaithe maitũ nĩ maheirwo nĩ wĩtĩkia, ithuĩ tũtirĩ kĩndũ tũtarĩ nakĩo gĩa kũhota ona kũgitĩra. Ona ciugo icio mũnene wa bũrũri araririe atĩ inji ona ĩmwe ya bũrũri witũ tingĩtĩkĩria karĩa magathiĩ kũgitĩra. Koguo hĩndĩ ĩrĩa we gwaku ũmenye no wĩtwo ũkagitĩra inji cia Kenya kana nĩ iria-inĩ, na nĩkuo ona ciana citũ kumanagia na hau. Gũtirĩ mwana wa Kenya wagĩrĩire kũrĩkia 7 atatwarĩtwo iria-inĩ akone mĩhaka iria-inĩ, nĩgetha ũhoro wa gũtuĩka thigari cia iria-inĩ, cia rĩera-inĩ, kũndũ guothe ona gũthiũrũrũkaga. Gũtirĩ ũhoro wa anake aitũ gũtinda gũkũ hustling atĩ makĩruta wĩra wa atĩ kũrũria tũindo magĩte wĩra. Mau nĩ maũndũ magĩrĩire gũkorwo magĩthoitha meharĩirie kũgitĩra bũrũri wao, na magimara makĩgĩa na mĩciĩ, o mũndũ agakenaga nĩ gũtuĩka Mũkenya, atekuonwo tarĩ thĩna. Andũ tio thĩna, gĩkũyũ kiugaga andũ nĩo indo. Andũ nĩo indo. People are not the problem. Ta twĩre atĩ o hanini tu, tondũ ndĩrenda kũmenya naguo hinya, the power of the altar, hinya wa kĩgongona naguo ũhana atĩa? Kĩgongona gĩkĩ mũgĩkũyũ ehereirio, tondũ nĩ tũgũka harĩa ha maũndũ marĩa matano, nĩkĩo ndĩrenda kwamba kũria. Hinya wa kĩgongona naguo ũkoragwo ũhana atĩa, gĩkĩ twehereirio ta twĩ ta Gĩkũyũ? Hinya kĩgongona nĩ kĩndũ kĩmwe kĩ hinya piũ piũ piũ, tondũ kĩgongona nĩ ũĩ gĩgĩthondekwo nĩ harĩa ũgũthiĩ wamũrĩte hatarĩ ha kũrangarangwo. Ũthiaga hĩndĩ ĩyo rĩrĩa wĩna nongorerio fulani, ũndũ mũna ũreka, ũndũ physical. Ndoka haha space ĩno nĩgetha njuge ũndũ ndĩrirĩirie no happen kana wĩkĩke, na niho ona kanitha kana kristiano mahĩngĩcĩkĩte mũno mũno, tondũ kũrĩ andũ angĩ moĩ hinya wa ma magongona Na matũraga maũrutaga na marĩhũthagĩra, magakuoha, makoha arĩa angĩ makĩohoranaga. O ũguo no taguo mũndũ ũrĩa wambĩrĩirie gũthondeka kĩgongona, onakorwo nĩ Baibũri, Baibũ-inĩ rĩ, nĩ mũndũ ũgwĩtwo Iburahĩmu. Kĩgongona kĩu nĩkĩo kĩa mbere kĩigĩrĩirwo hau agakĩka kĩũndũ ta kĩu. No kuma hĩndĩ ĩyo rĩ, nĩ gũthiĩte Baibũ ĩkiugaga atĩ njakĩrai kĩgongona. Ona Musa nĩ kuonio onirio ũrĩa kĩgongona gĩgwĩka atĩa, gĩgwakwo. Agĩkĩrwo thĩinĩ wa Exodus 10, mũnjakĩre kĩgongona ta kĩrĩa ũronirio kĩ matu-inĩ. Gĩgacoka gũgatuĩka kĩgongona no kinya gĩkorwo gĩ gĩtherie, gĩtigakorwo gĩ gĩa kũrangarangwo. Nĩ gũtherio kũu tondũ kĩgongona kĩrongoreirio ũũ. Nĩ kĩgongona kĩa Ngai. Ĩĩ, Ngai ũrĩkũ? Ũcio wĩ hinya. Ũrĩkũ? Ũcio mũtheru. Ũcio kĩ? Mwendani. Rĩu maũndũ marĩa ũreka hau magĩrĩire nĩ gũkorwo mena ũtheru, ũthingu, wendani, thayũ, ũgacĩru, maũndũ macio mothe. Na maũndũ macio mothe nĩmo magwetagĩrwo kĩgongona-inĩ, na nĩkĩo andũ amwe makĩhũthagĩra na njĩra cia mwanya mũno, atĩ mena makĩmenya wega atĩ ũrĩa ngugĩra haha rĩu nĩguo wagĩrĩire. No ũngĩenda gũthahia kĩgongona, nĩ tondũ nĩ gĩthahagio, wĩkaga maũndũ contrary. Ta reke tũcoke thĩinĩ wa mũndũ ũgwĩtwo mũtũrĩre wa Daudi. Daudi rĩ, ndagĩakire nyũmba ya Ngai ya kĩgongona, nĩ tondũ erirwo ena nĩ aitĩte thakame nyingĩ mũno, ena thahu. Unlike ũrĩa andũ gũkũ maraiya, mageka maũndũ moru, makoragana na magacoka magathiĩ o harĩa kĩgongona-inĩ, nĩho marekĩrĩrwo, gwĩkĩrĩrwo, gwĩkĩrĩrwo na gũtũgĩrio. Haha Daudi nĩ amenyete atĩ arenda gwaka ena indo ciothe, no akerwo ndũgwaka. Mũriũ nĩwe wekire atĩa? Wakire. Na rĩrĩa ona kĩgongona kĩu kĩarĩ ho rĩ, mũndũ wa mbere kũũrĩra kĩgongona-inĩ nĩgetha eohore etagwo Joabu. Joabu nĩ ũrĩa wathiĩte akoraga Abuna, agatũma Daudi agĩe na gũkĩrĩrwo mũno nĩ andũ, akĩrwo nĩwe wekaga atĩa? Wamũragithia. Agĩkiuga ĩhĩ, niĩ ti niĩ ndamũragithia, na tondũ Joabu, Abuna akuire ta kĩrimũ nĩ ũndũ wa kwaga kwĩgitĩra, akĩona ararehe amĩ ya Isiraeli ĩturanĩre na Juda, nĩgetha Isiraeli rĩothe na Juda mage mũthamaki ũyũ ũmwe, mũthamaki wa kerĩ wĩtagwo Daudi. Joabu no ithe atanakua, mũndũ ũgwĩtwo Daudi atanakua, Suleimani oya ũthamaki, akĩmwĩra atĩrĩrĩ, thĩinĩ wa kĩambĩrĩ wa thamaki wa mbere 2, akĩmwĩra niĩ ngũkwĩra ũũ, Ngai nĩ egũgũcetwo, no he mũndũ wĩtagwo Joabu waitire thakame na agĩtũthĩnia mũno, ndikenda athiĩ ena thayũ. Na harĩ ũngĩ, he rĩtwa rĩa, harĩ ũngĩ ngĩrwo na acio rĩ, ona wĩke atĩa, ndũkanamateme magĩe na thayũ. Na rĩrĩa mũndũ wa mbere oragirwo, anga Abiatha somebody aoragwo, ndeto ĩyo yakinyĩra, Abuna, Joabu akĩmenya, he, nĩ twanjĩrĩria rĩu gwĩka atĩa, gũkinyĩrwo nĩ kũrĩo. Rĩu ateng'erire kĩgongona-inĩ agĩthiĩ ho, akiuga rĩu haha nĩho ngwĩrũmĩrĩra, haha kĩgongona-inĩ. No ndathire, arũgamire mwena-inĩ wa kĩ? Wa kĩgongona, ti harĩa hatheru. Arũgamire mwena-inĩ akiuga ndirauma haha. Samuel, Saul, Sulaimani akĩrwo ndagũthaitha mũndũ Joabu nĩ aregera kĩgongona-inĩ, ũkwenda atĩa? Ĩmwĩra thiĩ ũmũrĩkĩrie oro hau. Joabu akĩrwo uma kĩgongona-inĩ nĩguo mũthamaki arauga. Kiuga niĩ ndikuma, ngũkuĩra haha. Agĩcokia riboti akĩrwo ũkĩmũragĩre o hau, agĩkĩũragwo agĩthiĩ gũthikwo na kũu nja. Nĩwona oragĩra kĩgongona-inĩ tondũ nĩoĩ haha no no ehonokie. Na nĩguo ndigagwo atĩrĩrĩ, mũndũ ũrĩa ũngĩ, na nĩguo na thĩ yothe, andũ othe Rwanda ĩrarĩ ho, andũ mahatĩrĩrio mũno moragĩra kĩgongona-inĩ, moragĩire kanitha-inĩ, morĩire kanitha-inĩ. Rĩu Ona kĩamba. Ona kĩamba. Andũ othe mona nĩ kwahĩtana. Pastor Mbũrũ kwanza wa kĩamba nĩ ndakũgeithia wĩ kũrĩa Eldoret. Na nĩ ngatho tondũ wa ũrĩa weyũmĩrĩirie na ũkĩgitĩra ciana icio, na tũthiĩ na mbere na kũririkana atĩ kĩgongona, mũndũ ũtatĩte kĩgongona atĩ ciana ikũcinĩrwo hau nyũmba ĩyo, ndũĩ nyũmba ya Ngai no nyũmba, no nĩ tondũ nĩ nongorerie atĩ gũkũ mathĩna maitũ, ruo rwitũ, gĩkeno gitũ na indo ciothe tũrĩrehage handũ harĩkũ? Haha. Rĩu nĩkĩo kuona koragwo arĩ waganu mũru mũno ona ũtangĩohereka. Ũngĩtuĩka ũrĩtindaga no ũthiĩ ũgathũkie kĩgongona kana ũgeke mawaganu kĩgongona-inĩ. Ona ciana cia Eli ciakuaga oro ũguo kũgwa na kũu Nĩ tondũ ciathiaga ikanyitagĩra atumia kĩgongona-inĩ. Kĩgongona-inĩ. Rĩu rĩ, andũ arĩa mekuo nĩkĩo ũraigua Mũigai wa Njoroge aratũinĩra agatwĩra atĩrĩrĩ, ici nĩ ciatuĩkire nyũmba cia Ngurunga atunyani, cia ngurunga cia atunyani. Jesu nĩ onete nĩ ngurunga cia atunyani, akĩoya mũcarica no kũmahũra ekire atĩa? Amahũrire akĩmaingataga, akĩitaga indo ciothe tondũ matuĩka kũu nĩ biacara. Ũmũthĩ ndĩrakwĩra kanitha ona nyingĩ ona rĩu no kũgĩe na thĩna andũ, tondũ roho no oime na andũ matimenye nĩ aumire. Ngai no age gũka hau na andũ matimenye nĩ augire, tondũ monete mũndũ ũrĩa tarĩ we ũkuĩte maũndũ mothe. No Gĩkũyũ-inĩ bado tũcoke hau. Nĩ ũraririkana kwĩ mĩgumo ĩrĩa twaragia ũhoro wayo na last week, gũgĩtuĩka mũhe na mũgumo ũrenda gũthaithwo weherio nĩgetha kanitha ĩke atĩa? Yararamie mĩhaka. Kanitha Na wa ICK. kana make nyũmba. Rũthĩrĩria wone mĩgumo-inĩ mĩingĩ ona ngũ itioyagwo oro ũguo, tondũ nĩ kwamenyekaga kĩu nĩ kĩgongona. Andũ hau mokaga rĩrĩa itũra rĩu rĩarĩ thĩna, rũgongo rũu rwarĩ thĩna, tondũ kĩarĩ kĩgongona kĩrongorerie Jehova we mwene. Na rĩu nĩ ũndũ ũcio rĩ, hinya wa kĩgongona nĩ mũnene mũno mũno, na ũngĩenda gũkanja kĩgongona gĩkanjagwo na kĩngĩ. Rĩu haha rĩ, magongona ma Gĩkũyũ rĩ, kũu makanjirwo na mangĩ ma Gĩthũngũ. Kũu makĩnina ma Gĩkũyũ. Makĩnina ma Gĩkũyũ, makĩrehe Makĩrehe mangĩ. Igongona ng'eni. Kĩgongona ng'eni. Na ciarehirwo ũguo atĩrĩrĩ, mũndũ ta ndagĩtarĩ atwĩra atĩrĩrĩ, atĩ nĩ gũkanonize, nĩ tũgũkinya handũ twandĩke andũ aitũ. Ta rĩu nĩ waiguaga mũndũ, andũ amwe nĩ moĩ kuga ndĩ mũhĩrĩga wa ng'ania, ngĩciarwo nĩ ng'ania na ng'ania. Rora genealogy ĩrĩa ĩ thĩinĩ wa Bible, ũrerwo ũhoro ũcio. Ngũria atĩrĩrĩ, nĩkĩ so special atĩ genealogy ya Bible atĩ nĩ ĩraririkana andũ mĩaka ngiri, no ya Mũgĩkũyũ yatua kũririkanwo, ũcio nĩ thĩna. Ũcio nĩ ngoma. Ũcio nĩ ngoma. Ndiũĩ kana nĩ Na hena chapter ng'ima atĩ and so and and so so and so begot. begat so and so begat Ona and so ti and so ĩmwe. and so, ona ti ũmwe, nĩ ithatũ. Chapters ithatũ. Na reke ngĩkwĩre ũrĩa twĩna thĩna naguo nĩ atĩ ithuĩ tũrerwo tũgoce ancestors cia Jews na tũmekĩrĩre Na athũngũ na na athũngũ na arĩa angĩ, no Agĩkũyũ tũtikamaririkane. Niĩ ndaririkana guka witũ na maguka macio na ũrĩa mekaga rĩ, na ũrĩa matũthĩnjagĩra rĩ, no ngaigua with a lot of blessings, ũkaigua wĩna nostalgia. No nĩ ũrerwo kanitha-inĩ atĩrĩrĩ, kũririkana maũndũ macio rĩ, kwĩna thĩna. No ti thĩna kũririkana Petero, kũririkana Paulo, kũririkana Ibrahimu na kũririkana Isaka. Rĩu rĩ, ona nĩ handũ tarĩkinya tũrie atĩrĩrĩ, sincerely, if you are not, if you are theologically, okay, intellectually honest, rũrĩrĩ rwa Gĩkũyũ rĩ, rwĩ handũ rũhutanĩtie na Ibrahimu? Ha. Tũngĩkora he handũ rũhutanĩtie na Ibrahimu kana rũkahutania na andũ acio twĩragwo. Koguo Ngai wa Gĩkũyũ ũcio moĩ kĩrĩkanĩro gĩtanoka, kana mũmĩceni atanoka gũkũ, Ludwig Clough na arĩa angĩ matanoka gũkũ, Ngai ũcio moĩ wamauragĩria mbura, ũcio wamahonagia, wamaheaga kĩmera, na nĩ mamũtĩĩte nginya rĩu harĩa, ona harĩa hegwĩtwo kĩrĩma-inĩ kĩrĩa. Ithuĩ ona ti Agĩkũyũ mathũkĩtie kĩrĩma kĩrĩa, nĩ ndege icio cia mũthũngũ ciũkĩte igekĩra kĩrĩa, igekĩra rĩera rĩingĩ kũrĩa. So, Tondũ nĩ njũĩ Kevin nĩarenda tũikĩrie, tũgĩkĩingĩra rĩu haha mũno mũno na mũno nginya maũndũ marĩa matano, na nĩ njũĩ tũkĩrĩkĩrĩria he maũndũ ndathiĩ ngĩthikagĩrĩria kũrĩ igongona cia Mũgĩkũyũ ciũrĩire, nĩ tũkũrania ciũria ndikandikĩru. Awa. Kenya mbe njuge atĩrĩrĩ, na nĩ ngwenda andũ othe manjigue na manjigue wega, kĩgongona nĩ kĩyũragĩria. Ũrĩa wothe ũthakaga na kĩgongona, Ngai augĩte ngakinyĩria ciana waganu wa maithe kinya rũciaro rwa gatatũ na rwa kana. Kĩgongona mũthaki wakĩo nĩ kĩyũragĩria. Ngai we mwene ũngĩthaka nake rĩ, nĩ eyũragĩria. Ndaugire haha kiumia gĩthiru, ũngĩthaka na mũgumo, na mũgumo nĩ kĩgongona. Ũcio mwamũre nĩ kĩgongona, wathaka nakĩo nĩ kĩyũragĩria. Itanariganĩrwo, he mũirĩtu wĩ kũrĩa Rũraya, England, wa mũthuri mũrata wakwa wetagwo Mũgĩ wa Runo, aranjĩra nĩ aratwĩrorera. Ah, santi. Asante. Mwarĩ wa Mũgĩ, nĩ ndakũgeithia kũu London. Ũratwĩrorera. Ũndũ wa kerĩ itanariganĩrwo, Njenga rĩ, reke njoe mweke ũyũ. Tũrarĩ na mũthenya wa mashujaa, na mashujaa thĩinĩ wa bũrũri ũyũ rĩ, nĩ tũhanaga ta tũkwenda gũtũgĩria andũ arĩa marĩ mũtitũ tarĩo marũire wĩyathi marĩ oiki. Nĩ kũrĩ andũ marĩ mũtitũ na nĩ me wĩra mwega mũno marutire. Nĩ kũrĩ andũ monganirio magĩtwarwo detention camps, ithamĩrio, na andũ acio matiatwarĩtwo nĩ ũndũ wa kũiya mbũri ciene kana ngũkũ ciene, mathiĩte nĩ ũndũ wa kũrũĩra wĩyathi. Ona arĩa marĩ manyani me, I mean, marĩ kũrĩa hora merwo mathiĩ magacimbe mĩtaro rĩ, maugire o nĩ ohwo nĩ ũndũ wa meciria na kũrũĩra kĩhoto kĩao. They are prisoners of conscience tondũ marũagĩra wĩyathi. No na makĩũragwo maugaga, "Ithuĩ tũroragwo nĩ ũndũ wa kũrũĩra wĩyathi witũ." Andũ acio marĩ arũĩri a wĩyathi, na rĩrĩa tũkũririkana arũĩri a wĩyathi arĩa marĩ gĩthaka, tũkaririkanaga acio marĩ detention camp. Ithuĩ arĩa twarĩ anini rĩ, twatwarirwo icagi, gĩcagi gĩa Thuita kũrĩa njiarĩtwo, kũrĩa Kĩru, gĩathiũrũrũkĩirio na mũtaro wa 18 feet, fiti 18 na 18, na gĩkambwo nyambo. Kũrĩa thĩ. Twohetwo kũu icagi-inĩ. Koguo tũkĩaria ũhoro wa icagi-inĩ, na nithuĩ twaplayaga, nithuĩ twaheanaga nĩ mũtu irio, nithuĩ twaheanaga na andũ, ona ithuĩ twarũire arĩa tigirwo icagi. Arĩa marĩ detention, icagi-inĩ, arĩa marĩ gĩthaka makĩrũĩra wĩyathi, ihinda tũraririkana mashujaa. Nĩguo wa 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 matano ngwenda gũthiĩ kũmathiĩ na ihenya, na tondũ kũrĩ matarĩ ho rĩrĩa ndambĩrĩirie kũgweta ũhoro ũcio rĩ, arĩa matarĩ ho njokere nĩ ũndũ wao, atĩ mũndũ ũgwĩtwo bũrũri wa Kenya watuĩkire colony 1930 1922, na mũndũ wetagwo Sir Edward North nĩwe warĩ gavana wa mbere wa colony ya bũrũri ũyũ. Arĩkia tua yake ya duty mwaka wa 1925, akĩnengera mũndũ ũgwĩtwo Corridon ũgavana. Corridon akĩnengerwo, erirwo, andĩkirwo gakandi. Handover card. A handover card. Akĩrwo, "Ndĩragũtigĩra bũrũri wa Kenya, colony ya Kenya nĩ njega mũno, ĩna climate njega, settlers nĩ macetorete wega gũkũ, kabira nyingĩ nĩ ciĩtĩkĩrĩte gwathwo nĩ thirikari ya mũthamaki, no nĩ kũrĩ kabira ĩmwe ya andũ ogĩ mũno, andũ me kĩo, andũ me mĩbango, na aya nĩo magatuĩka thĩna wa mũcetera thĩinĩ wa bũrũri ũyũ, metagwo Agĩkũyũ." Karĩ na maũndũ macio matatũ na kana wa thĩna. Corridon arĩrwo gakandi gaka rĩ, akoire agĩkaiga drawer-inĩ, tondũ Corridon wĩra wake rĩ, arĩ anthropologist, wĩra wake warĩ mĩaka 3 onganirie mbeca cia gwaka museum na indo cia kũiga thĩinĩ wa museum. 1928 agĩthiĩ rĩ, nĩ atũtigĩire Corridon Museum ĩrĩa rĩu ĩtagwo National National Museum. Museum. Na Corridon agĩthiĩ rĩ, gũgĩũka mũndũ wetagwo Sir Michael Grigg. Sir Michael Grigg, I mean, Corridon arutire gakandi akĩnengera Sir Michael Grigg, "Here, ũcio nĩ ũcio nĩguo bũrũri ũrĩa ndagũtigĩra. Settlers nĩ macetorete wega na nĩ mararĩma wega, climate nĩ njega, kabira nyingĩ nĩ ciĩtĩkĩrĩte gwathwo nĩ thirikari ya mũthamaki, no nĩ kũrĩ kabira ĩmwe ya andũ ogĩ mũno, marĩ kĩo na mena mĩbango, na andũ acio nĩo magatuĩka thĩna wa thirikari ya mũthamaki." Michael Grigg ndaugire, arĩ administrator, arĩ na kĩheo gĩa gwathana. Now to ũrĩa ũyũ mũtugo thĩinĩ wa thirikari ya Mũngeretha, wakinyia rank ya handũ hana-rĩ, nĩ ũheagwo mũtungatĩri wa kũhoyaga nake. Michael Grigg akĩheo mũtungatĩri wetagwo Leonard Beecher, arĩ archdeacon. Macemania harĩa macemanagia harĩa Coronia Adams Arcade, hau nĩho harĩ mũciĩ wa gavana tene. So rĩu hwaĩ-inĩ mũthenya ũmwe Michael Grigg agĩta Leonard Beecher. Akĩmwĩra oka tũhoe. Na tũkĩhoya rĩ, ndĩrerwo atĩrĩrĩ, ndĩna andũ gũkũ ogĩ mũno, me mĩbango, me kĩo kĩa wĩra, na ndĩrerwo nĩo thĩna wa setera thĩinĩ wa bũrũri ũyũ. Tondũ by 1925 Kenyatta nĩ atũmĩtwo rũraya nĩ KCA. KCA ya Jesse Kari, mũndũ ũgwĩtwo Jesse Kariuki wa Shurang'a, nĩwe wetagwo maitho ma Kenya. KCA, na nĩwe warĩ secretary. KCA ya Joseph Kang'ethe wa kuma Kandara, nĩwe warĩ chairman. Mũndũ ũgwĩtwo Job Muchuchu, by 1920 Job Muchuchu was, in fact 1914 Job Muchuchu arĩ a qualified bookkeeper. Taũni ya Makindi ĩtanacinwo, andĩkĩtwo kũu nĩ Mũhĩndĩ amũigagĩre mathabu. Joseph Kang'ethe arĩ mũndũ mũthomu. Jesse Kariuki endagia ngathĩti, andĩkaga ngathĩti Nairobi na akendia. Arĩ journalist. Etagwo maitho ma Kenya. Magĩcoka makĩongererwo mũthuri wetagwo Kamũndũ wa Nyota wa kũrĩa Kĩgio, etagwo Joseph Gĩtaũ. Andũ acio nĩo marĩ KCA na nĩo monganirie mbeca matware Kenyatta rũraya nĩgetha agetie indo cigana ithatũ. Kenyatta athiaga gwĩtia ithaka citũ number one. Agacoka kĩndũ gĩa kerĩ, Mũgĩkũyũ nĩ arĩhwo mũcara ta ũrĩa ũrarĩhwo andũ arĩa angĩ, international wages iria irarĩhwo andũ arĩa angĩ thĩinĩ wa thĩ, tondũ athuri acio marĩ athomu na makauga Mũgĩkũyũ nĩ aheo wĩyathi wa gũthiĩ kũrĩa kwenda rĩrĩa kwenda indo cigana. So mũndũ ũgwĩtwo Michael Grigg mena archdeacon wake makĩaria ngĩra andũ aya githĩ to marathire kũrĩa rũraya kuga nĩ marenda mareheo ithaka. Acio nĩo thĩna, tũgwĩka atĩa? Archdeacon Leonard Beecher akĩra mũndũ ũgwĩtwo Sir Michael Grigg, kũndũ gũkũ nĩ kũrĩ amĩceni marutĩte wĩra na thĩinĩ wa bũrũri wa Gĩkũyũ na nĩ moĩ Agĩkũyũ mũno, na acio nĩo magũtũteithia. Nĩa mũndũ ũgwĩtwo Reverend Dr. John Arthur arĩ wa Thogoto Church of Scotland, okĩte gũkũ 1902 or 1906 or thereabouts. Mũndũ ũgwĩtwo Reverend Canon Harry Rike wa kanitha wa Anglican arĩ Mother Church Kabete. Mũndũ ũgwĩtwo Reverend Philip, Reverend Father Filippo Pello aoka Karuri 1902 arĩ mũmisheni wa Consolata, acokire agĩthiĩ Mathari. Andũ aya atatũ magĩthondekwo task force, makĩheo mũndũ warĩ district commissioner Murang'a wetagwo Michael Farlane. April ya 1928 makĩrwo thiĩi mũtũ mũtuĩrie mũtũhe riboti ũrĩa tũkũhota gwatha Mũgĩkũyũ. Mĩeri ĩtatũ, mweri wa June 1928 magĩcokia riboti makĩra gavana, wenda gwatha Mũgĩkũyũ, recommendation ya mbere, wenda gwatha Mũgĩkũyũ, kĩndũ kĩa mbere mũtunye Ngai ũrĩa ahoyaga, mũtunye kĩgongona, tondũ Mũgĩkũyũ nĩ arĩ Ngai ahoyaga na nĩ etĩkĩtie Ngai ũcio mũno. Na tũrĩa ndagĩtarĩ auga rĩ, Mũgĩkũyũ, mũthuri Mũgĩkũyũ ndarĩ mũthenya wa kiumia kana wa kerĩ kana wena wa kũhoya Ngai. Mũtũrĩre wa mũthuri Mũgĩkũyũ warĩ harĩa hothe arathiĩ, ũrĩa wothe areka nĩ Ngai. So athuri rĩu mũndũ ũgwĩtwo task force ĩkĩheana recommendation, wenda gwatha Mũgĩkũyũ mũtunye Ngai ũcio ahoyaga, mũgirie kũhoya Ngai ũcio ahoyaga, na wamũgiria rĩ, nĩ ũkũhota kũmwatha. Canon Leakey augire atĩrĩrĩ, athuri acio a Gĩkũyũ mangĩingĩrio handũ, mangĩthiĩ handũ mũgumo-inĩ kũhoya Ngai, mathĩnje moe moko na igũrũ mauge thai thathaiya Ngai thai, matanakinya mĩciĩ magĩcokio kũrĩa maikaraga rĩ, mathiaga toguo Muigai araina, mathiaga na macoya tondũ nĩ moĩ nĩ gũkura. Koguo rĩa mbere akĩrwo mũtunye Ngai wake. Awa, he ndagĩka ĩmwe please, nona ngĩgiĩka mũno haha. Nĩ tũikĩrie Kevin, tondũ nĩ njũĩ ũrenda tũikĩrie, nĩ tũikĩrie. Ngatho nyingĩ mũno nĩ gũthiĩ na mbere na gũikarania na ithuĩ. Tũtigĩtie ndagĩka ta 8 ũguo tũrĩkie, tondũ no nginyagia tũrĩkie thaa 5 sharp. Tũkĩrĩkie haya, wa mbere tunyai Ngai wao. Matunyei Ngai wao. Wona mwamatunya rĩ, matirihotaga kwaria na Ngai ũcio maiguaga na nĩ mateithagia. Tondũ harĩ Rike erire gavana atĩrĩrĩ, athuri acio mangĩthiĩ matwarwo handũ ngumo-inĩ mahoe kure mbura in the midst of a drought, atĩ mahoe kure mbura Matanakinya mũciĩ nĩ kurĩte. No akĩmwĩra, ithuĩ ona tũngĩthiĩ kanitha-inĩ twĩhingĩre na tũikare kuo kiumia kĩgima gũtiuraga. Wa kerĩ akĩmwĩra atĩrĩrĩ, wenda gwatha Mũgĩkũyũ, mũgirie ciama cia thuri, tondũ kĩama nĩkĩo kĩnyitithanĩtie, gĩkanyitithania mũhĩrĩga, gĩkanyitithania rũgongo na gĩkanyitithania rũrĩrĩ ruothe. Maũndũ mothe makoniĩ Mũgĩkũyũ rĩ, kĩama nĩyo yarĩ cukuru ya Mũgĩkũyũ. Mwana arutĩrwo acokio ihu-inĩ mĩaka 3, mĩaka 4, acoke arutĩrwo mbũri ya hako, aheo, tondũ rĩu ena meciria, aheo kĩrĩra, arutwo maũndũ ma mũtũrĩre ma irũngo rĩu, acoke e mũthuri ahikanie agĩe na mũtumia na ciana, arute mbũri ya ndegwa, aheo kĩrĩra nĩ athuri ũrĩa gũikarania gatagatĩ-inĩ. Hau nĩ hakoragwo na mbũri ya mwana, ũrĩa gũikarania na mũtumia na ciana, na ũrĩa gũikarania na, tondũ ciana no irĩ harana, atumia no marĩ harana, na nĩ wĩra waku ta mũthuri. Mũgĩkũyũ ndangĩaheire mũndũ arute wĩra atambĩte kũmũhe ũhoti wa kũruta wĩra ũcio. So ũrute mbũri ya ndegwa, ũcoke athuri mona nĩ ũrĩa ũratha mũciĩ waku, nĩ ũreruta ũhoro wa macira. Nĩgetha ũrute ũhoro wa gũcira rĩ, ũkerwo nĩ athuri ũrute mbũri ya horio. Na mbũri ici thutha ũcio nĩ mbũri ya matathi, na thutha ũcio nĩ mbũri ya maturanguru. Mbũri ici itiarutagwo nĩgetha andũ athuri marĩe nyama, yarĩ thukuru. Na gwakorwo kũrĩ ũndũ mũru wekĩkire thĩinĩ wa rũrĩrĩ rwa Gĩkũyũ, nĩ ithuĩ gũtunywo thukuru itũ, ũrĩa andũ makũragio na marũngo na marũngo na marũngo. Warĩ ũndũ mũru mũno, na ũmwe wa mathĩna marĩa twĩnamo ũmũthĩ rĩ, toguo Mũigai akuga, nĩ tondũ mũndũ ndo irũngo rĩake, na tũkĩrwo nĩ gũgaciarwo andũ marĩ mbugi matũ, na nĩ tũmonaga street cia Nairobi na kũrĩa kũngĩ mena earphones, atĩ ona ngari ĩngĩhũra honi ndangĩigua. So mũtunye kĩama. Kĩama. Wa gatatũ rĩ, mũndũ ũgwĩtwo gavana akĩrwo atĩrĩrĩ, wenda gwatha Mũgĩkũyũ nĩ atige kũrĩha igoti na mbeca, I mean, na mbũri na ng'ombe, nĩ arĩhe na mbeca. Koguo gwĩkĩke atĩa? No mũhaka mũthuri, mũndũ mũrũme wothe athiĩ agethe wĩra nĩgetha andĩkwo kana endie indo ciake. Nendie indo nĩ athĩna. Maũndũ macio matatũ magwetwo rĩ, gavana akĩũria atĩrĩrĩ, rĩu ingĩmagiria kũhoya Ngai rĩ, na ndĩmagirie ciama rĩ, na rĩu nĩ ndamera no mũhaka marĩhe igoti na mbeca handũ ha mbũri na ng'ombe rĩ, gũgũcoka gũthiĩ atĩa? Ta reke ngwete gĩtũmi gĩa kana. Mũndũ ũgwĩtwo Gĩkũyũ, mũndũ ũgwĩtwo gavana akĩrwo atĩrĩrĩ, bũrũri ũyũ kuma mwaka wa 1902, 1902, andũ matũire makĩhikania kanitha-inĩ rĩ, mahikanagia under the Marriage Act. Gavana akĩrwo nĩ gũthondekwo wĩra, I mean, nĩ gũthondekwo watho ũkũgiria Mũgĩkũyũ kũhikia atumia aingĩ. Ahikia atumia aingĩ rĩ, nĩ arĩhio igoti rĩa nyondo, nĩ arĩhio igoti rĩa kĩongo. Ndagĩtarĩ nĩ aragia ũhoro ũcio. Poll tax. Nĩ arĩhio Poll igoti tax. rĩa nyũmba cia atumia. Hat Hat. tax. Hat tax, right? Now what happened, itakugweta hihi maũndũ matatũ ma mbere rĩ, gwakorwo kũrĩ ũndũ wathũkirie family ya Mũgĩkũyũ nĩ recommendation ya kanitha atĩ Mũgĩkũyũ mũndũ mũrũme nĩ agirio kũhikia atumia aingĩ, na ũrĩa wĩna aingĩ rĩ, nĩ amate atigwo na ũmwe. Ira nĩ tũraragia ũhoro ũcio handũ na tũkĩaria rĩ, ndĩrerwo ihĩ kanitha nĩ wetĩkĩrire ĩ mũndũ no atigwo na mũtumia ũmwe ĩ, I mean, no atigwo, no ikare na atumia ake aingĩ, na no mabatithio na metĩkĩrio kũrĩa gĩathĩ. No nĩ kũrĩ arũme mateire atumia ao, na ngĩkorwo Njenga ndagũranĩte kwa ambũi a mbarĩ ya Embu. Embu, na ndĩ Mũngarĩ wa mbarĩ ya Kagũikũ, na nĩ ndatee mwarĩ wa nyũkwa, na ndarĩ ũndũ anjĩkĩte, na ena ciana, nĩ acoka kwanyu tũrĩ ndũgũ hĩndĩ ĩngĩ? Aca. Root cause ĩmwe nene mũno thĩinĩ wa rũrĩrĩ rwa Ũgĩkũyũ yonekanire 1928 rĩrĩa athuri merirwo mate atumia ao. Mũtumia wa kerĩ na wa gatatũ na wa kana matarĩ mahĩtia mekĩte. Cibũ Koinange wa kwanyu rĩ, Koinange wa biũ, erirwo erwo nĩ Likĩ atĩ atumia ake arĩ na atumia acio, erwo atĩ anatigwo na ũmwe rĩ, ethũire kĩongo akĩũria mũtungatĩri Likĩ atĩrĩrĩ, Karũĩgĩ, ndĩ atumia ana na mena ciana ciumĩte mũthirimo wakwa na ndĩna mũgũnda wa kuma kũrĩa marĩmaga na makarĩa, ndĩmate mathiĩ barabara na ndĩ ithe wao, mariugaga nĩ aũ, marĩrĩaga kĩ? Agĩthũa kĩongo akĩra mũtungatĩri, mũtungatĩri, nĩ ndona anja, atumia acio na ciana icio rĩ, no ndĩmaheire mũthuri njũĩ no ahote kũmamenyerera wega ta ũrĩa ndĩmamenyereire, na mũthuri ũcio rĩ, nĩwe. Moe. Rĩu Karũri akiuga, ĩĩ niĩ ndikũmenda. Agĩkĩrwo gĩtige kũnjĩra mbatithio, reke njikare na atumia akwa. Haya, wa gatano. No tũtanathiĩ wa gatano, maya matatũ ma mbere rĩ, marĩ ũndũ mekire harĩ rũrĩrĩ rwa Gĩkũyũ. Gavana erirwo atĩrĩrĩ nĩ kanitha, tondũ nĩ kanitha, Jonathan, mũndũ ũgwĩtwo Liki na Philip Opero nĩ kanitha, mamwĩrire atĩrĩrĩ, wona wagire andũ aya kũhoya Ngai no maingate ciama, no magirie kũrĩha igoti na mbũri na ng'ombe rĩ, arĩa makũrega rĩ, nĩ mabutwo mawĩra na ciana ciao cingatwo macukuru. Na gavana akĩheana oda, andũ arĩa maregire gũtiga gũthiĩ kũhoya Ngai ũcio rĩ, na gũthiaga ciama rĩ, arĩa maugire nĩ marĩthiaga ciama na nĩ marĩhoyaga Ngai ũcio rĩ, makĩingatwo mawĩra kũrĩa marĩ. Tũngĩrora rekondi cia ũrĩa andũ mathamĩte thĩinĩ wa Gĩkũyũ mĩaka 100 rĩ, 1928 nĩrĩo Agĩkũyũ aingĩ mũno mathamĩire Rift Valley, na mainly area ya Londiani. Nĩkĩ? Watho ũrĩa waheanirwo nĩ gavana rĩ, warutithagio wĩra Kiambu, Murang'a na Nyĩrĩ, no ti nja ya kũu. Ona marriage, ona African Christian Marriage and Divorce Act ĩrĩa gavana augire nĩgetha mũthuri ahikagie mũtumia ũmwe rĩ, yarĩ ya Mũgĩkũyũ arĩ wiki. Hey. Yarĩ ya Mũgĩkũyũ arĩ wiki. Andũ aya angĩ mahikanagia under the Marriage Act, no Mũgĩkũyũ, African Christian Marriage Act. and Divorce Act ĩraripirirwo nĩ gatiba ya 2010. Certificate yaku ya marriage nĩ African Christian Marriage and Divorce And Divorce Act. Act. Gĩtũmi gĩa gatano rĩ, recommendation ya gatano rĩ, gavana erirwo atĩrĩrĩ, ũngĩenda gwatha Mũgĩkũyũ rĩ, ta rora ũrĩa twekire mũndũ ũgwĩtwo America, Native Indians nĩ maheo njohi. Ta rora ũrĩa twekire Australia, Aborigines nĩ maheo njohi. Akĩrwo wenda gwatha Mũgĩkũyũ, mbere ĩyo ya 1928 gũtirĩ handũ Gĩkũyũ nĩ hendagio njohi. So akĩrwo wenda gwatha Mũgĩkũyũ rĩ, nĩ aheo njohi anyue akĩge ahote gwathĩka. Beer license ya mbere thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya ya kwendia njohi rĩ, yaheanirwo Shauri Moyo, tondũ nĩyo yarĩ gĩcagi kĩa andũ gĩa Agĩkũyũ. Ĩrĩa ĩngĩ ĩkĩheanwo Murang'a nĩ governor, nĩ district commissioner Michael Fallin. Thĩna ũrĩa twĩnaguo mũthĩ wa njohi rĩ, rũrĩrĩ-inĩ rwa Agĩkũyũ rĩ, onakorwo nĩ gũkĩte maũndũ mangĩ ma kuongerera ũnyui wa njohi rĩ, waumire hau andũ matarĩ etĩkĩrie kũnyua njohi makĩambĩ na ĩgĩtuo ya kwendio na ĩgĩtuo ya raithi. Maũndũ maigana nĩ magirio kũhoya Ngai, nĩ magirio Ciama. ciama, nĩ magirio kũhikia atumia aingĩ, na mahikia nĩ marĩhio magoti. Ya na namba 5 nĩ menderio njohi. Nĩ menderio njohi. Rĩu tũkiuga ũhoro wa gũtunywo kĩgongona, harĩa tũrĩ rĩu no twambire gũcoka mbara nginyo, twĩyũrie ta rũrĩrĩ rĩ, twĩha kenjuge ũndũ njenga. Ũ, tũkĩrĩkia. Kenjuge ũndũ ũyũ. Rĩrĩa rĩothe twauga ta rũrĩrĩ tũcoke mbara nginyo rĩ, kũrĩ andũ marũgaga makauga, ĩhĩ, mũrenda gũtũcokia kũrĩ maũndũ marĩa twatigire. Ũngĩũria andũ acio maugaga ũguo maũndũ marĩa matigire rĩ, tiga maugire irua rĩa atumia, gũtirĩ ũndũ ũngĩ maugaga tũtige. To matiugaga tũtige kũhoya Ngai, Matiugaga tũtige kũrĩma ũrĩa twĩrĩmagĩra, matiugaga tũtige kũrĩithia ũrĩa tũrĩithagia, matirĩ ũndũ ũngĩ maugaga tiga ĩhĩ mũrenda gũtũcokia. Nĩ ndĩrona nginya tũtume ona nĩ mathaa. Asante sana ndagĩtarĩ, ngatho nyingĩ mũno mũno. Niĩ kiugo gĩakwa no kĩmwe, mũthuri mũgĩkũyũ mũthũngũ nĩ wega mũno mũthũngũ gũkũ thĩ Ngai no ũmwe na thakame no ĩmwe. No ĩmwe. Mũgĩkũyũ eciragia universally atĩ mũndũ nĩ mũndũ, koguo ithuĩ tũgĩcoka maũndũ-inĩ maitũ nĩ andũ othe tũrariũkia, ti ithuĩ ithuĩ tũrariũkia. Asante. Aya, Kwaheri tu, niĩ no- kwaheri tu. niĩ no kwaheri kuga kũrĩ athuri aigana gacũkĩ kuma moro auga ndĩmũgeithie atĩ Asante. nĩ eroreire na kĩmwana kĩngĩ gĩtagwo Martin kĩranjĩra ndarĩ pastor wake gekahana kanini no rĩu gakũrĩte kauga geithia Inooro kĩmũrĩ team na nĩ ndageithia Virginia kuma Ramu auga mũgeithio nĩ nĩ gũtũma maratũma ngeithi na mũkami wa Wangũi chairperson wa youth DP youth araiga twĩkuo mũno na Ngatho Ngai nyingĩ. aromũrathima na reke tũthiĩ na mbere. Ngatho nyingĩ. Ndĩrona kĩgoci wa Imeria arĩ kũrĩa Naivasha akiuga ndanageithio ĩ. Oh, Mũngarĩ ĩ. witũ ũrwendwo nĩ gĩrima mbũri cia ngarĩ. Geithĩka mũno, geithĩka mũno. Ndĩna andũ kwaita namba ya nyina wa Jeff marauga matinageithio ĩ. Harĩa mũrĩ nĩ ndamũgeithia inyuothe. Inyuothe mwandĩkĩte nĩ ndamũgeithia inyuothe. Ĩ. Na Ngai witũ aromũrathima. Ngatho nyingĩ mũno gĩthirwa, asanti sana nĩ nĩ ũndũ wa message ciaku, na nĩ ngatho nyingĩ mũno kũrĩ inyuĩ inyuothe mũratwandĩkĩra. Nĩ tũngĩenda gũkorwo tũgĩthiĩ na mbere athuri, tũgĩcoka rĩ no nginyagia tũcoke tũranie maũndũ matatũ magĩtunyũkithĩtie mũgĩkũyũ nginya riri wake: ũiti wa thakame, ũhũranĩri wa mĩgũnda na noguo ũratũma nginya gũitĩke thakame, na ũgũrani. Tũgĩka homework itũ ya tũgĩcoka haha Friday rĩ, maũndũ macio matatũ: ũiti wa thakame, O nĩ mĩgũnda. Ndagwetire ũhoro wa igongona na he mũthuri ũrandirikanĩtie igongona rĩa mbũri ĩtarĩ guoya. Nĩ tũkawarĩrĩria. Ngatho nyingĩ mũno, mũtindie thayũ, mũngĩrore mwagũkumia nake Jehova Ngai amũrathime. Kumanagia na haha ndĩmũtware ĩmwe kwa ĩmwe nginya studio A kũrĩa nake Njoroge e standby gũtũtwara matũra-inĩ. Njoroge, niĩ ona ndikana nĩ ithaa tũkuga tuongererwo rĩngĩ rĩmwe mũthenya wa Friday tũrĩkagie thaa 6. Nĩ tondũ wa rĩrĩ, Njenga, Ĩĩ. kĩrĩa kĩndũ gĩgwĩtwo ũndũire wĩ cama. Ĩĩ, mũno mũno. Ndũiguaga kwehera. Mũno mũno nĩ nguona rĩrĩa mwĩna athuri acio a kĩgoci-rĩ, Ĩĩ, ĩĩ. ona nduĩ ona ũkĩenda kũinũka. Nĩguo nĩ ndakena mũno na tondũ no mũgathiĩ na mbere kiumia gĩũkĩte Ngai atũkinyanĩria rĩ, Ĩĩ. ĩrathuri acio magĩe na wikendi njega. Ũndũ ũmwe ũndũ ũmwe. O ũndũ ũmwe nawe. Asanti. Tuonane kiumia gĩũkĩte. Thayũ thayũ. Asante. Ũcio nĩ mũndũ gwĩtwo Michael Njenga na timu yake mũrĩ makĩrora ũhoro wa ũthingu wa kĩgongona, na ngwĩhoka nĩ wathoma maũndũ maingĩ mũno megiĩ ũhoro ũcio wa ũndũire witũ. Reke tũrore mohoro maitũ na njĩra nguhĩ ma ithaa rĩrĩ rĩa thaa 5. Rĩtwa rĩakwa nĩ Njoroge wa Gĩthĩnji. Mũrũgamĩrĩri wa rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ bũrũri-inĩ Dr Patrick Amoth nĩ aratanywo kũrugũria mĩbango ya ũrigitani wa kansa ya nyondo thibitarĩ-inĩ nene ya Naikuru. Ĩno nĩ njĩra ĩmwe ya kũrũmbũiya arwaru a mũrimũ ũcio ũrĩa ũririkanaga kana ũmũrĩkagwo mũno makĩria mweri-inĩ ũyũ wa 10 thĩinĩ wa thĩ. Rĩu ndatwaranĩrie na mwandĩki wa mohoro ũgwĩtwo Ann Ngigĩ wa Nyamwe mwena ũcio wa Naikuru nĩgetha tũmenyithie nĩ atĩa kũrathiĩ na mbere. Mũndũ ũgwĩtwo Ann, na twĩrĩgaine tene mũno na ndakena mũno nĩ gũkuona. Kũhana atĩa mwena ũcio? Nĩ kwega mũno, Njoroge wa Gĩthĩnji, na o toguo wauga kĩroko kĩa ũmũthĩ kwĩna kũrugũrio kwa mũbango wa ũrigiti wa mũrimũ wa kansa ya nyondo gũkũ kaunti-inĩ ya Naikuru. Na ta ũrĩa mũkĩũĩ nĩ kwĩrĩga kũhingũrwo ceceni ya ũrigitani ya kansa thĩinĩ wa thibitarĩ nene ya Naikuru kũrĩa tũrũgamĩte kwa ihinda rĩrĩ, ĩgĩthingatwo atĩ kaunti ya Naikuru ĩkoretwo ĩkĩrũmbũiya arwaru a kansa kuma kaunti 8 thĩinĩ wa gĩcigo gĩkĩ kĩa Rift Valley. Na mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tũrerĩgĩrĩra mũtongoria wa kana mũrũgamĩrĩri wa ũgima wa mwĩrĩ thĩinĩ wa bũrũri nĩwe Dr Patrick Amoth agĩũke arugũrie mũbango wa ũrĩa ũrigiti wa mũrimũ wa kansa ya nyondo ũrĩgĩkoragwo ũgĩtabanio thĩinĩ wa thibitarĩ ĩno ya Naikuru. Na hihi nĩguo gũthathaũra ndeto ĩyo makĩria nĩ tũkũnyitanĩra na CEC wa ũgima wa mwĩrĩ kana minister wa ũgima wa mwĩrĩ thĩinĩ wa kaunti ĩno ya Naikuru na nĩwe Gĩcũkĩ Kariũki, hihi agĩtũtarĩrie mũbango ũyũ wa kũrigita kansa ya nyondo thĩinĩ wa thibitarĩ ĩno ya Naikuru ũgũkorwo ũgĩtwarithio na njĩra ĩrĩkũ na hihi wĩna ũguni ũrĩkũ thĩinĩ wa kaunti ĩno ya Naikuru. Hihi tũnyitanĩre nawe, CEC, na ũhoro wa rũcinĩ, na hihi ũrigiti ũyũ wa mũrimũ wa kansa ya nyondo rĩ ũrĩ na ũguni ũrĩkũ kũrĩ aikari a Naikuru na makĩria arĩa mokaga kũrigitwo mũrimũ wa kansa thĩinĩ wa thibitarĩ ũyũ wa Naikuru? Nĩ thengiũ mũno. O ta ũrĩa ũĩ, tene mĩaka 3 ya na hau kabere tũtiarĩ na ũtungata ũyũ thĩinĩ wa kaunti ĩno ya Naikuru, na koguo arwaru aitũ mathiaga Eldoret. kana Nairobi. Na rĩu ũrigiti ũyũ rĩ nĩ ũkuaga kahinda karaihu, koguo thogora warĩ mũnene mũno harĩo, na amwe magakĩremwo magagĩikara mũciĩ. No kuma twanjĩrĩria haha rĩ, nĩ tuonete makĩria ya andũ 20,000 na hakuhĩ andũ 2,000 nĩ makoretwo makĩheo ndawa ya chemotherapy, na ũkũbatara o kandi ya NHIF, na koguo nĩ tũrona andũ aingĩ nĩ marateithĩka haha mategũthiĩ thabarĩ ndaihu. Hihi kũhutĩrĩria o hanini tu rĩ, mũbango ũyũ wa ũrigiti wa kansa ya nyondo rĩ, mũrabanga kũũrugũria kana gũkorwo mũgĩtambia ũrigitani ũyũ na njĩra ĩrĩkũ thĩinĩ wa kaũntĩ ĩno ya Naikuru? O ta ũrĩa ũĩ, mweri ũyũ wa 10 rĩ, ũkorwo wĩ mweri wa gũkũngũĩra ũhoro ũkoniĩ kansa ya nyondo, nĩgetha andũ tũmere ũhoro wa kansa ya nyondo atĩ nĩ kũrĩ atumia othe. Na rĩu haha kĩrĩa tũraraunci ũmũthĩ rĩ, nĩ kĩndũ gĩtagwo action plan. Action plan nĩ kuga atĩrĩrĩ, tũgũkorwo tũgĩka atĩa nĩ ũndũ wa kansa ya nyondo? Maũndũ makoniĩ gũthomithia andũ atĩ kansa ĩkuo, maũndũ makoniĩ prevention, kwĩrigĩrĩria, maũndũ makoniĩ screening, kũmenya nĩ atumia arĩkũ mena kansa nĩ ũndũ wa gũthima nyondo na kũhũra mbica ta mammogram, na kũmenya mũtumia ũrĩa wĩna kansa ya nyondo rĩ egũthondekwo atĩa, na athondekwo hihi nĩ nyondo ĩkũrutwo surgery ĩyo ĩgwĩkwo atĩa, na thutha wa ũguo rĩ, twamaruta rehabilitation ĩgwĩkwo atĩa. Na rĩu gũkĩrĩ mokaga macereirwo rĩngĩ me stage 3 kana 4, acio tũmaheaga palliative care nĩgetha magĩkorwo na maica mega nginya rĩrĩa matukũ mao magagĩkinya, tondũ ũguo nĩguo kũrĩ. Hihi thĩinĩ wa ũrigitani wa mũrimũ wa kansa, tũkĩarĩrĩria kansa yothe thĩinĩ wa kaũntĩ ya Naikuru rĩ, nĩ ũrona ta andũ hihi marĩ na bata wa gũkorwo makĩmenya thĩinĩ wa mĩĩrĩ yao, kana andũ nĩ mareyumĩria kwĩmenya, kana hihi mareterera o rĩrĩa mũrĩmatwarĩra gĩthomo hihi kũrĩa mĩciĩ-inĩ nĩguo mamenye ũrĩa mĩĩrĩ yao ĩikarĩte ũhoro-inĩ wĩgĩmaine na mũrimũ wa kansa? Nĩ wega andũ aitũ mamenye atĩ kansa nĩyo namba 3 rĩu harĩ andũ arĩa ĩroraga. Namba 1 ĩkoragwo iria twĩtaga infectious diseases, namba 2 ĩkoragwo cardiovascular diseases. Na rĩu rĩ, andũ ũhoro wa kansa rĩ matirĩ maũnyita wega biũ, na nĩkĩo tũrona arĩ wega especially kansa iria common ta ĩyo ya nyondo kana ya njĩra ya ũciari kana ya prostate, andũ maikare makĩmenyaga nĩgetha mokage tũkameka kĩndũ gĩtagwo screening kana kũmathima. Tondũ rĩu ũngĩthiĩ health center citũ ciothe na level 4 na level 5 nĩ tũrathima andũ na nĩ free. Rĩu tũngĩgĩkũnyita tene ta wĩ stage 1 kana stage 2 kana arĩ stage 3 rĩ, nĩ tũkũhota gũgũteithia wega na nĩ ũkũhona biũ na nĩ ũgũcoka wĩra waku wa kawaida na ũgagĩthiĩ nĩ ũndũ wa ũndũ ũngĩ. Koguo andũ mangĩmenya kũmenya kwanza atĩ kansa ĩkuo na harĩ ũndũ tũngĩka, ũcio nĩguo ũndũ wa mbere, na nĩgetha nayo kaunti ĩkĩrĩte mikakati mĩega mũno ta ĩno, na nĩ muona ĩno radiotherapy harĩa twakĩte na thogora wa birioni 1, nĩgetha mũndũ wothe wagĩrĩire nĩ gũcinwo okorwo nĩ nyondo kana harĩa hangĩ agagĩcinĩrwo gũkũ ategũtũmwo Nairobi. Thengiũ mũno ndagĩtarĩ, na hihi ngĩre mwĩroreri wa Inooro TV nĩ atĩ nĩ tũgũkorwo tũkĩmũharĩrĩria riboti ĩgiĩ ũrigiti wa mũrimũ wa kansa thĩinĩ wa kaũntĩ ĩno ya Naikuru, ĩgĩthingatwo atĩ thibitarĩ ũyũ nĩ wamũkagĩra makĩria ma arwaru 500 o mũthenya arĩa maroka kũrigitwo mũrimũ wa kansa. Kwa ihinda rĩrĩ ngwamba gũgũcokeria mwaro Njoroge wa Gĩthĩnji nĩguo tũgĩthiĩ na mbere na gũkũharĩria riboti ĩno, tũgĩcemanie mohoro thĩinĩ wa mohoro maitũ ma thaa 7 na thaa 1. Wana mũno wa riboti ĩyo, no toguo wagĩtwĩra nĩ atĩ tũgweterera ũhoro na njĩra ndaya thĩinĩ wa mohoro maitũ mokĩte. Kuma mambura ma gũkũngũĩra mambura ma thigũkũ cia kĩbũrũri kwanjĩrĩria gũtabanĩrio nja ya kaunti ya Nairobi, ũndũire wa rũrĩrĩ kũrĩa mambura maya matabanagĩrio nĩ ũkoragwo ũgĩtũgĩrio mũno. Mũthamaki Thiong'o wa Gĩtaũ akiuga atĩ ũndũire wa rũrĩrĩ ndũrĩ hĩndĩ ũngĩhuka angĩkorwo aramati aguo nĩ makumĩtie na kũwĩkĩrĩra. Mwandĩki wa mohoro ũgwĩtwo kana kuma kaunti ĩno ya Kiambu ũgwĩtwo Charles Gĩkunga Kariũki nĩ arĩ mwena ũcio wa Lari kũrĩa maranĩria na Mũthamaki Thiong'o wa Gĩtaũ. Nĩma ndĩ haha mũgumo-inĩ wa Gwagacĩra na gũkũ nĩ gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Lari kaunti-inĩ ya Kiambu, na Michael Njenga na Njoroge wa Gĩthĩnji nĩ atĩ rĩrĩa tũrarĩ Kĩrĩnyaga nĩ tũronire ũgĩkũyũ wothe waitĩrĩrwo kĩharo nĩ gũkorwo mũtongoria wa bũrũri nĩ atũgĩrĩtie ũndũire wa kabira ciothe cia gũkũ bũrũri-inĩ o kuma hĩndĩ ĩrĩa gwatuĩkire atĩ mambura mothe ma kĩbũrũri marĩkũngũyagĩrwo o kaunti o kaunti, na kaunti yothe tũthiĩte tũkona ũndũire wa kũndũ kũu nĩ watũgĩrio makĩria kuma aini, ahunjia, atabania oro ũndũ ũmwe na maũndũ mothe marĩa marekwo kũu magakorwo magĩtũgĩria mũno ũndũire. Ũndũire na mĩtugo ya kabira ĩrĩa ĩkoragwo rũrĩrĩ-inĩ rwa gĩcigo kĩu kana kaunti-inĩ ĩyo. Na mũthenya wa ũmũthĩ tũgakorwo tũkĩnyitanĩra na mũthamaki nĩ Thiong'o wa Gĩtaũ, ũrĩa kũringana nake onake akauga nĩ gũkoretwo kũrĩ na gũtũgĩrio kwa ũndũire, na thĩinĩ wa ũndũire gũgakorwo kũrĩ na maũndũ matiganĩte marĩa mekagwo o andũ na mĩtugo yao. Hihi nĩ mũthamaki wa bũrũri ũtũgĩrĩtie ũndũire wa o rũrĩrĩ kũrĩa mambura macio marekĩka? Ĩĩ, wa mbere nguga nĩ ngatho, njĩtagwo Mũthamaki Thiong'o wa Gĩtaũ. Nĩ kĩega mũno tondũ president witũ kuma hĩndĩ ĩrĩa athurirwo nĩ onanirie kwenda ũndũire na njĩra nene mũno, na akiuga o kabira o kabira ithiĩ ithondeke mĩtũrĩre na mĩikarĩre yao ĩrĩa matũraga nayo. Na nĩ tũronire hĩndĩ ĩrĩa ararĩ Gĩthumo, rũrĩrĩ rwa Njaruo rwaumũrũkĩte na rũkĩonania ũhoro wa mĩtũrĩre yao na mĩikarĩre yao. Ona hĩndĩ ĩrĩa ĩngĩ ararĩ Gĩthii, kũrigĩrĩria nĩ ihinda rĩrĩ ararĩ kũrĩa Kĩrĩnyaga, na tũrona ũhoro wa magegania. President nĩ arũmĩtie wĩra ũcio na njĩra nene, na tũkuona tondũ mĩtugo na mĩikarĩre yarĩ ya bata mũno. Koguo president nĩ onete haraihu mũno, na nĩkĩo tũrauga atĩrĩrĩ, nĩ twagĩrĩire gũkorwo twĩ nayo nĩgetha ona tũrute ciana citũ igatũra ina mĩtugo mĩega ya Ũgĩkũyũ. Mũthamaki, nĩ kũrĩ ndini ya Akristiano na nĩ makoretwo magĩũkanĩrĩra na mĩtugo ya ũndũire wa kabira, haca gũkũ gwitũ Gĩkũyũ-inĩ. Ũkona makiuga athuri nĩ maranyagarũrũka na makaga gũkorwo makĩrũmĩrĩra Ũkristiano. Hihi nĩ mbara ĩkũgĩa ho na ĩbatiĩ gũthira atĩa ya kanitha na ũndũire? Ingĩenda gũcokia kiugo kĩu njuge atĩ kĩũria njuge atĩ athuri matirwanaga na ndini. Athuri marũmagĩrĩra ndini na makarũmĩrĩra Ũgĩkũyũ wao, na hatirĩ handũ ciagĩrĩire kũranwo. Ona mbara icio ciũkĩte cia makanitha itirĩ bata. Athuri magĩrĩire kũruta wĩra wa igongona rĩao, ona kanitha to ona ithuĩ no tũgĩthiaga kanitha ĩyo, no tũrũmagĩrĩra ũrĩa mendaga. Koguo hatirĩ thĩna, kanitha nĩ ikare ĩ kanitha, na athuri harĩa maika mahetwo ta mũgumo-inĩ ũyũ, mahotage gũthiĩ na kũhoya na gwĩka maũndũ mao marĩa magĩrĩire. Koguo maũndũ marĩa ma Akristiano monaga ta matarĩ bata, macio nĩ mega mũno thĩinĩ wa mũtũrĩre-inĩ wa Mũgĩkũyũ, tondũ nĩho tũrutagĩra mũndũ mũnyinyi ũrĩa egũtũra e Mũgĩkũyũ mwega ta wa tene. Mũthamaki wa gweta igũrũ rĩgiĩ ihoero, nĩ tũĩ athuri nĩ mathiaga harĩa he mũgumo na makarutĩra igongona rĩao hau, naguo tũgacoka tũgathiĩ tũkona Akristiano mũthenya wa kiumia o athuri aya tũgathiĩ kanitha kũhoya hamwe. Hihi maũndũ megiĩ ihoero rĩ, nĩ twanona ona athuri mathiĩte nginya kũrĩa mũkũrwe wa Nyagathanga na magakorwo makiuga mathiĩ gũtabania magongona matiganĩte. Ihoero rĩrĩ rĩna ũtiganu wa kanitha na mũgumo, na hihi ta athuri harĩ maũndũ marĩa mabatiĩ gũtacũkio, makinya mabatiĩ gũtacũkio harĩ ihoero rĩa athuri na kanitha? Ihoero rĩa athuri kũringana na ũguo thirikari yonete na ĩkona atĩ nĩ rĩramateithia, mathiĩ kũhoera kũu, andũ arĩa marahoera kũu magakorwo marĩ andũ ega a kũnyitĩrĩra thirikari na njĩra ĩrĩa njega. Koguo tũkahoya tũkona atĩrĩrĩ, harĩa ihoero-inĩ ta mũgumo-inĩ ũyũ, thirikari yũke ĩhatũre na haigwo he hatheru, nĩgetha hĩndĩ ĩrĩa athuri mauga nĩ megũka kũhoera magakoragwo nĩ handũ hega, o ta ũrĩa kanitha cigĩtwo wega kũrĩa tũthiaga. Nĩ thank you. Mũgĩkũyũ augaga mĩciĩ yũraga ngo ciaigĩrĩrwo makũmbĩ igũrũ, na nĩkĩo athuri a Gĩkũyũ marauga no nginyagia makorwo magĩtabania igongona na magongona ma Ũgĩkũyũ nĩguo gũthara rũrĩrĩ. Wĩra ũretwo mũkui wa mondo nĩkĩ? Aya marĩtwa nĩ Nginyo wa Ng'ang'a, Mũkĩũrũ wa mbarĩ ya Gaicũrĩ. Gwitũ nĩ gũkũ Rari na njĩtagwo mũkui wa mondo wa mũthamaki Thiong'o wa Gĩtaũ. Mũkui wa, wa, wa mondo nĩ ta PA, nĩwe ũkoragwo magĩthiĩ na mũthamaki na kũmũgitĩra maũndũ-inĩ make mothe, na hatirĩ mũndũ wagĩrĩirwo nĩ kũmũhutia atambĩte kũgera he mũkui wa mondo. Thengiũ mũno. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma gũkũ Nyambarĩ Rari kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki. Wega mũno mũndũ gwĩtwo Gĩkunga Kariũki nĩ ũndũ wa riboti ĩyo yaku, na nĩ mwata ũguo kuma hĩndĩ ĩrĩa kĩmũrĩ kĩambĩrĩirie nginya rĩrĩa gĩathira, na twarĩkĩrĩria na ũhoro ũcio wa ũndũire, na ũndũire nĩ mwega mũno, no kĩrĩa ngwĩraga nĩ atĩ ona ũkĩheo maũndũ megiĩ ũndũire ũgakĩrora marĩa mega mangĩgũteithia na marĩa ũngĩhota gũthoma ho, tondũ ũndũire nĩ mwega. Nĩ hau nĩ tũgũtiria mohoro maitũ na njĩra nguhĩ ma ithaa rĩrĩ rĩa thaa ithano. Nĩ ngũkũria na gĩtĩo na kwĩnyihia kũnene mũno tũcemanie wona ciehanda thaa 7 nĩgetha ngũthomere mohoro maitũ na njĩra ndaya thĩinĩ wa Inooro Mĩaraho.